Dithemba-inĩ hau rĩ, Last year. ya last year. Ĩĩ. Nĩguo ndĩronire nginya tũmaũndũ tũngĩ areka ĩ si normal. Nĩ ũramwarĩria ũndũ ũkona nĩ akũgũthũkĩra na hinya, ũkona ti normal tondũ Na ũmenye we nĩ wa kĩmũgambo. Ĩĩ, tondũ ndikĩrĩ ndona niĩ andutĩire maũkari mau. Ũkona hei haha hena hatirĩ ti ũthe. Rĩu rĩrĩ mweka show ĩno ya mũico mwĩnake na Bamacĩrĩ, hau nĩho anga maũndũ wiki ĩyo nĩ akoretwo agĩposti, tondũ na njĩre andũ a TikTok arĩa maronete tũ video tũu arapostaga, angĩ matikamuoe na ũritũ ũcio mũnene mamuoete naguo. Hiyo mambo ya kichwa bado ilikuwa nĩ kũrĩa rĩu itara itaraumanĩtie kabisa, tondũ nĩ akoretwo arekondi tũũndũ wega na Ĩ ngamwĩraga akarũria akaiga inyuĩ mũrĩ agũrũki, inyuĩ One. Mũrĩ ngoma. Ĩĩ, Na niĩ niĩ na ngatuona. Niĩ ngera andũ atĩrĩrĩ, ma Ngũgĩ wa Karanja, rĩrĩa mũndũ muona ti kawaida yake ta tene rĩ, andũ makambaga gwĩciria atĩrĩrĩ, reke njoe ithenya rĩrĩ hoere mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ ũcio. Tuone kana nĩ agũcenjia, tondũ rĩrĩa mũndũ ena depression, mũcoke na inyuĩ mũke mũmũhũre makĩria, ũndũ ũcio nĩ ũmũhatĩragĩrĩria mũno. Ti kũmũtetera, tondũ hakĩrĩ hĩndĩ managĩkorwo makĩhĩngĩcana ũkona andũ, Makĩrũria gũkũ, ĩĩ. No kwa ihinda rĩrĩ tu nĩguo ndĩrarũgama na andũ ngamera atĩrĩrĩ, moe tu niĩ hakwa, niĩ no nginya handũ nemwo nĩ kũmũhoera nĩ maũndũ marĩa rĩngĩ ndĩragerera kana me mũtwe-inĩ. No mũndũ tu ũrĩona rĩngĩ tũ video tu arekĩrĩte, rĩngĩ tũkamũrakaria, tumoe ikinya tu rĩa kũmũhoera. Ĩĩ, tondũ ihinda rĩu nĩ akoretwo. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, we rĩ wambirie kuona nĩ ambia waiga last year December? Nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ wekaga twakũmakia? Rĩrĩ ũkona nginya wamwĩra ethambe ĩ, nĩ araimĩra ũĩ kĩama ũrĩa E mũtheru, wekagĩra nguo cia white. Good. Kĩama nĩ araumagĩra rĩngĩ ona mũcibi ndarĩ, ena kĩmũbuto o ũguo, rĩngĩ nĩ gĩa toro okĩrire nĩ athiĩ na athiĩ kĩroko Ngũgĩ. We ona ndwona ta rĩu cati ĩno ĩkĩrĩte ĩũgari. Ndikumwĩra acenjie na arekĩrire o hwaĩ. Angĩkorwo we ndarona nĩ njũru rĩ. Nĩndĩramwĩrire atĩ nĩndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, kĩroko na t-shirt ĩyo ĩ wĩgarie, anjĩra tigana nayo, ndona thikũ ici nĩ ndĩra limit. Gũtinda ũkĩmũgia. Ĩ, tondũ wamwarĩria kaũndũ rĩ, ũkona nĩ akĩra na kĩũndũ kĩhoi. Rĩu nĩ ndĩrathũra ona ndona kaũndũ rĩ, ngetuanga ino. Okay, rĩu rĩ, we ũkĩona rĩu wamwĩra ethambe ũkona ndareka. Ndarenda. Auma kĩroko mũciĩ arĩcoka ũtukũ na athire na tari. Athire kũ? Niĩ nĩ njũĩ ona hĩndĩ ĩyo mũgĩka show githĩ ndonire ũrĩa arĩ. Itakĩũĩ kũrĩa athire. Ndakwanja ndamũkorire akomete kũu ũguo Golden Palm. Na arĩ na tari. Anjetereire. Na arĩ na mataratari. Arĩ na slippers na ndiamenyire. Ndiamenyire. Rĩu ngĩona handũ haha ĩ, ngĩamba ngĩhũrĩra Bamasi. Bamasi ndarĩ hakuhĩ, arĩ haha handũ arĩ. Ndendaga kũmũhe karũgano ndĩmwĩre, "Ai Bamasi, Mũndũ ũyũ ndarĩ menyai sawa." Ũrĩa mũgũteithia kĩama ndarĩ sawa. Tondũ kũringana na ũrĩa mwanagĩikarania na mũndũ rĩ, na tũmaũndũ tũrĩa areka ĩ, ũkona hayuko sawa. Okorwo nĩ toro Ngũgĩ, mũndũ ũyũ agathiĩ ma ndĩrakwĩra mũndũ ũtoĩ no aigire kĩama nĩ kũrĩo. Ndĩrakwĩra nĩ arathiĩ agĩtũgũgaga, no ũkona he kĩũndũ enakĩo kĩrĩa ũtaramenya nĩ kĩĩ. We kĩama nĩ ũnyuaga njohi? Eh, niĩ Ngũgĩ wa Karanja ndinyua njohi. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ njokagia ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Nĩ njokagia ngatho cia mwanya. Season ĩno ya Valentine nĩ season ya mwanya mũno, nĩ season ya goro mũno, nĩ season ĩkoretwo ĩ njega mũno hĩndĩ andũ makoragwo makĩendana. Rĩu ĩno season ya goro mũno, na andũ metagwo Phone Place Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩgũra gathimũ kana ũgũre accessories ciothe cia thimũ, maũndũ maku mothe makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra njega. Wĩ hau no wende kũgũrĩra mwendwa waku kĩheo, Phone Place makũhingũrĩre mweke ũyũ nĩgetha season ĩno ya Valentine ũkorwo wĩna mweke wa kwĩgĩra, no ũgũre thimũ, no wĩke kĩndũ gĩtagwo trade in. Trade in nĩ kuga ĩkorwo ĩna S23 ya Samsung ũthiĩ ũheo S24, na mũtaratara ũcio nĩ ũbangĩtwo wa ũrĩa ũgũthiĩ gũkorwo ũgĩcenjia thimũ yaku. Mwĩ hau mwĩ corporate na no mwende gũkorwo mũgĩcenjia thimũ, Phone Place season ĩno ya Valentine maraiga aruti othe a wĩra marũmbũiyo na njĩra njega, na makaiga mothe marorwo na njĩra njega, na makũhe mweke ũcio nĩgetha mũrĩhe kahora oro kahora oro kahora. Wĩ hau ũguo no wende lipa mdogo. mdogo mdogo, thimũ yaku ĩrĩhage oro kahora oro kahora. Phone Please marakũhe mweke ũyũ kahinda-inĩ gaka ga Valentine. Teng'etikĩra gũthiĩ kũu kũrĩa gwĩtagwo Bazaar House first floor, wamakora kũu nĩ ũkorwo ũkĩmarĩria na maũndũ maku mothe makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra njega. From Phone Please marakwĩra happy Valentine. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ wega ngũrikanie atĩ kwĩna andũ a mwanya mũno ningĩ ngwenda gũkũmenyithania nao, andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũbangĩra mwendwa waku thabarĩ. Season ĩno ya Valentine andũ mendaga gũthiĩ kũndũ ngũrani ngo, no mũthiĩ Mombatha, no mũthiĩ Masai Mara, no mũthiĩ Nanyuki, no mũthiĩ Nairobi, ona no mũthiĩ Dubai. Andũ metagwo Marvel Hill Safaris maragũbangĩra thabarĩ yaku na njĩra njega, na makwĩra magũbangĩra thabarĩ ũgathiĩ na kĩ mode of transport, angĩkorwo nĩ ũrabatara tour guide na ũgaikara thikũ cigana, acio nĩo magũbangagĩra maũndũ mau mothe. Nĩ tondũ andũ arĩa mendaga kũrĩha kahora nĩ tondũ wa mweri wena na December na Christmas na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, twĩna kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet. Msafiri Wallet nĩ kuga atĩ no wambie kũrĩhĩra thabarĩ yaku oro kahora oro kahora oro kahora oro kahora, ũthiĩ ũbangwo, na nĩkĩo tũramĩta Msafiri Wallet. Niĩ na Ian wa Marvel Safaris nĩgetha gũbange thabarĩ yaku nawe hĩndĩ ĩno ya Valentine na Christmas na hĩndĩ yothe ũngĩenda gũcera, maũndũ maku mothe makorwo me mega. Karibu sana, thank you. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkuo ũranyamũkĩra. Haha ndĩna wapenda nao, twĩna Njoki na mũndũ ũgwĩtwo Kĩama wake. Mwathani arogocwo. Amen. Ũũ nĩ ambĩrĩria Valentine tene. Ĩĩ, akwa nĩ ambĩrĩria tene. Yake nĩ yambĩrĩria tene mũno rĩu rĩ, na nĩ wega mũno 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 mũno. Njoki, tũtirĩ twakorwo twĩ nawe haha. Ona ndirĩ ndaingĩra media niĩ, nĩ rĩa mbere. No nĩ wonaga tũkĩaria? Ĩĩ, nĩ nyonaga. Na kĩama akanjĩra njũke twĩke show nawe. No niĩ ma Ngũgĩ ndĩ guaya wa nyamũ ici, nĩ irumi. Tondũ irumi nĩ Gũkũ ndihotaga. kũrumanagwo, gũkũ kũrumanagwo kũrumwo, no rĩu twĩkaga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, maitho ma ciũra rĩ matigiragia ng'ombe inyue maĩ. Kwenda mũndũ wĩna ngoro nene. Ĩĩ, mũndũ wĩna ngoro nene. Twĩna Bishop Kĩama. Yes. Mũthĩ nĩ ekĩra gakobia ka gĩkũrinũ. Ũmũthĩ ndekĩra ka iria ĩngĩ tũraria nawe nako. Ĩĩ. Rĩu kĩremba nĩ ũraigire thĩ kana? Cakĩre gakobia no kĩremba. Ĩĩ, ndirĩ ndĩragĩa na ihinda rĩa kuona mũndũ ũngĩhota kũruta igongona rĩu rĩa kũruta kĩremba. Ĩĩ. Nĩ ona ta ingĩrĩruta niĩ. We ndũngĩhota tondũ ndũrĩ na maguta macio. No nginya wethe mũndũ wĩna maguta manenanene. No rĩu acio ũretha mena maguta manene manene rĩ, nĩ maragũkinyangĩrĩria thĩ. Niĩ makwa nĩ magũkaranga mboco. Rĩu maku rĩ, we wathomaga kanitha ũrĩa wa kĩrĩa wa Legio Maria. Rĩu Legio Maria matikĩrĩ thĩna mũingĩ. Ithuĩ tũtirĩ ũhoro, ithuĩ tũringaga, kwĩ angĩ maringaga rũthario, angĩ magathiĩ kũ, no tũkĩhoyaga Ngai oro ũmwe na nĩ tũmũcokagĩria ngatho. Ndũgĩtũgeithie Bishop. Ĩĩ, mwĩroreri wa Ngũgĩ na kana mwĩroreri witũ, Mwathani arogocwo kũrĩa mũrĩ diaspora, andũ a rũraya, ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa na ngeithi cia Mwathani, ndĩmwĩre karibuni sana mũgĩthikĩrĩria kĩbindi gĩkĩ na mũgĩtwĩrorera. Ndirĩ na ũru, ndĩ thayũ, onakorwo no njuge ndirĩ na ũru, thĩinĩ wa mwĩrĩ kwĩna ũru na kwĩna thĩna, no nĩ ngĩũkĩrire ndĩna thayũ. Ũguo we wĩ hau ũranyona, Na wananyona kwa Ngũgĩ wa Karanja tondũ tũtũire na Ngũgĩ, wamũkĩre ngeithi cia Mwathani na wamũkĩre mwaka mwerũ mwega wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo ndamũgeithia na ndamwĩra karibuni sana nĩgetha tũigue ũrĩa ũrĩa kũrĩ na ũrĩa bũrũri ũregariũra. Ndũgĩtũ introduce your wife. No introduce na wendo tu hĩndĩ ya Valentine. Rĩu Mwathani Mwathani arogocwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa Thĩna wa rĩrĩ, honoki no ũndũ nginya ũrĩa mekĩre ndĩrenda Mwathani agocwo ũndũ ũrĩa nginya ndĩrenda wendo-inĩ. kũmwĩra kana ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũ introduce andũ aingĩ nĩ matũraga maigaga ndirĩ na mũtumia, angĩ magatũra maugĩte ndirĩ ciana, no nĩ ngwendaga kũ introduce ĩno nĩyo mbĩ yakwa na ti mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ, ndorete mĩaka 12 kuma rĩrĩa ndamuoire. Ũyũ nĩwe mũtumia wakwa na nĩwe mbĩ yakwa na nĩwe tũtũraga nake na nĩwe ngoragwo nake. Ũguo ũrĩa ũndugagĩra ngima nĩwe na ũrĩa ũndorete nĩwe na nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno no nĩ tũgũthiĩ na hau na mbere. Ũguo ndamũ introduce ra mũtumia, we wĩ hau, ũyũ nĩwe mũtumia wa Bishop Kĩama wa Kuna Siri ndani ya Nduma. Karibuni sana. We, mboga tũrekaga ithuĩ athuri a Gĩkũyũ tũtiũĩ kũ introduce maũndũ maya, tũikaraga oro Ĩĩ, ũguo. tũikaraga oro Ũyũ nĩwe ũguo. twĩanire nake mĩaka 12 mĩthiru. Na ũhoro ũgathira. Ĩĩ, na ũhoro ũgathira. Akĩrĩ mwega. Njoki, tũgeithie. Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Grace, ndĩ mũhonoku. Na nĩ ndakena ũmũthĩ nĩ kuona Ngũgĩ. Tũtirĩ tuonana live. By the way, tũtirĩ twatũngana nawe. Hapana, no gũkuona nguonaga. Social media-inĩ, ngagĩkuona na platform ciaku, no nĩ ndagĩkeno. Ngai wa muoyo akũrathime Amen. nĩ ũndũ wa gũkinyithia magũrũ gũkũ. Ĩĩ. To ti aingĩ, na no hũre rĩngĩ mũrũ wa maitũ ndĩmwĩre ndĩragerera, age gũka ige ndĩmwĩkĩrĩre ngari maguta, no we nĩwona woka free. Ngai wa muoyo akũrathime, Ngugi. Nĩguo nĩguo. Rĩu rĩ, tũkwambĩrĩria nawe atĩ rĩu Njoki, mũndũ ũyũ mwarutanie nake kũ, ta tũhe ũhoro. Mũndũ ũyũ nĩ gathabarĩ, nĩ gathabarĩ kanene mũno kũrĩa twarutanirie. Na mbara cigĩkorwo ci nyingĩ, no Ngai agĩcoka agĩtũhotanĩra, kĩhiko gĩkĩrũgama. We rita rĩaku rĩa mbere kuona kĩama ũyũ rĩ, wamuonire kũ? Twĩ thĩinĩ wa season ya Valentine ya andũ arĩa marendana. Ah, ah, eh, wamuonire kũ, Njoki? Twaranĩirio kanitha-inĩ. Ĩĩ, rĩu tuonana ithuĩ tũkĩaria na tũkĩgeithania. Ta mũhunjia. We warĩ mũkũrinũ? Niĩ nderetwo itarĩ mũkũrinũ, ithuĩ gwitũ tũrĩ a PCA. No ndiohire kĩremba nĩ ũndũ wa kĩama. Nĩ mwĩto. Rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, kĩama rĩ, mwathiaga wamuona kanitha kũ? Kĩama he kũndũ okaga kanitha o kũrĩ arata tuoaine, ndiamũĩ niĩ, no niĩ ndamũkorire kũu akĩhunjia. Ena kĩremba hĩndĩ ĩyo? Ena kĩremba na nĩ arĩ o mũhunjia, hĩndĩ ĩyo arĩ apostle. Haya, na tũgĩtigana ũguo, ithuĩ twageithania na o ũrĩa rĩu kanitha andũ makĩrĩkaga, andũ makaranĩria rĩ. Rĩu ngwĩciria kĩama agĩgĩthiĩ nĩ agĩkĩonire, agĩkĩona mũhiki we. Agĩkenio nĩ mũhiki. Agĩkenio nĩ mũhiki. Rĩu agĩthiĩ anga akĩhoerera tũnamba. Rĩu ngĩona mũndũ akĩanjia kũngeria, ũyũ nũũ ũranjarĩria na tũthimũ tũtũ? Hĩndĩ ĩyo ndarakwĩra nĩ arakũrutĩra wĩira. Ndĩgĩtigire. Gũtikoragwo wĩira. Ĩĩ. Gũtikoragwo wĩira hau. Gũtikoragwo wĩira. He rũgano rũrĩa rũrathiĩ na mbere. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ũkĩona mũndũ ũrageria gũkwarĩria. Ĩ, no nĩ tondũ nĩ ndetigĩrĩte maguta mũno. Nĩ ndaigua ũngĩkorwo na maguta nĩ ũgũkua. Rĩu niĩ ngĩona mũndũ ũyũ nĩ arathumbũra, reke ndĩmũ block, atige gũtinda akĩngia na thimũ, tondũ niĩ ndetigĩrĩte maguta. Ngugi, niĩ nĩ hecimĩte maguta mũno. Rĩu ndonire rĩu tũkĩgiana ũguo, we tũgĩtwarana gathabarĩ karĩ karaihu. Nake mũndũ ndarakua ngoro. Ndarakua kwanja, rĩu nĩ hĩndĩ anjĩthing'ĩrĩirie ta thuya. Rĩu tũgĩgĩbuatana ũguo. No ĩkinyire handũ gũgakĩgĩa tũmaũndũ gwitũ mũciĩ. Ndirikanaga 2015 my brother nĩ akuire. Makĩona na ahunjia angĩ arata. Magĩũka. Maigua rĩu kanitha-inĩ gũgĩtangathwo magĩũka. Ĩ, mũndũ ũyũ akĩndindĩka mũno, kwagĩa na kaũndũ mũciĩ nĩ aroka. Rĩu rĩu na mũndũ ũyũ niĩ ndindamwenda nĩkĩ? Na we ndũrenda ũhoro wa maguta Niĩ maya? ndienda ũhoro wa maguta, ndĩrenda andũ a Angĩrakwĩra kienyeji, ndarĩ ndĩrenda vienyeji a mũhunyũku. kawaida. Ndarĩ mũhunyũku. Kwenda andũ mũndũ aroya raini. We raini icio ndikwenda. Hapana. Nĩ twagĩtwaranirie ũguo. Tũgĩgĩcoka rĩu tũgĩkĩoyana. Tũgĩetha mũtungati ũrĩa twethire agĩgĩtũhoera. Tũgĩgĩikarania. Na mũkĩambia mũciĩ. Na tũkĩanjia You know, mũciĩ. ithuĩ Agĩkũyũ tugaga tũgĩkĩoyana. Kĩu nĩkĩo Gĩkũyũ gĩa Kĩu nĩkĩo Gĩkũyũ kĩrĩa kĩega. Rĩu njũrie, rĩu rĩ, rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mwaka ũrĩkũ? Rĩu twambanĩrĩire kĩndũ 2014 hau. Rĩu tuoyana kĩndũ 2017. Rĩu mwahikania 2017? Rĩu rĩ, rĩu rĩ, na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo bishop no mũtungatĩri? No mũhunjia. Nĩ apostle kwanja. Hĩndĩ ĩyo nĩ apostle, na ndamũrĩtwo bishop. Aumaga wa blue. No rĩu kĩũria, we bishop, kaĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũhikia mũtumia ũtarĩ na kĩremba? Na we wĩna kĩo? Ngwĩraga atĩrĩrĩ na ngũcokererie o rĩngĩ. Kĩremba nĩ doctrine. Na kũringana na ũrĩa ndahangaicĩtwo na rũgano rũrĩa ndakũhete rwa kũroterwo rĩ, ndamerire mareke ngeyethere. Rĩu ũrĩa ndokire kwĩyethera nĩ ũrĩa ũtarĩ na kĩre, tondũ ndonire akũrinũ nĩ marahĩngĩca. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu rĩ, we rĩu rĩ, na mũkĩambia thabarĩ ya Na thabarĩ ya gũikarania. gũikarania. Ya gũikarania. Ĩĩ. Mĩaka ĩyo nĩ ta igana, 2017 ta igana. Those are almost Mĩaka 10 rĩu thaa ici. Ĩĩ, ũrete ikũmi na kĩndũ ũguo. Kĩndũ, Rĩu njũrie atĩrĩ, mĩaka ĩyo 12 rĩ, mũtwaranĩte atĩa? Kwarĩ gathabarĩ, Ngũgĩ, no andũ matikĩagaga milima na mabonde, mũtingĩikũrũka kamũikũrũko ai ũcio ti wendo. Rĩu twagĩkorirwo rĩmwe nĩ tũraikania igũrũ, rĩmwe kwĩ sawa. No Mũkũrinũ nĩ aroya raini? Mũkũrinũ ha kĩhiko arakĩoya raini atĩa kĩhiko-inĩ, Ngũgĩ? Nĩ harĩ ngũrani ya raini. Kanitha, ya raini ya kanitha. Na kinya gwake mũciĩ. Yes, tondũ nĩ agoka rĩngĩ ahĩngĩte anjĩre ona Ngai nĩ araugire raini rĩ, hikie mũtumia ũngĩ mũkorwo mũrĩe. Ona hau harĩ ona kaũndũ we. Ndũngĩtĩkĩra raini icio. Raini ĩyo ndingĩenda. Na kanitha wao ndũĩ matigiragio. Matigiragio. Ĩĩ, matigiragio. No niĩ njugaga atĩrĩrĩ, Ngũgĩ. Na hau kando nĩ sawa, no ndigakĩmenya ũndehere nyũmba twanjie. Niĩ okorwo nĩ kivyangu njikare ndĩ Reke wĩikare we wĩ mbogo mwĩtuĩria. Ĩĩ. Ĩĩ. No waigua nĩ na hau ũguo okorwo hena kangĩ na hau ĩ. Eh. Nĩ na hau. No ti gũkũ No gwakwa. ti gwakwa. Rĩu rĩ, mĩaka ĩyo 12 nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩrwo mĩega. Ĩyo mĩega biũ. Ngai nĩ ekũmũrathima na ciana. Ĩĩ. Aha. Mm. Mwĩna twana tũigana? Twĩrĩ. Ehe. Rĩu rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we kĩama rĩ, rĩu nĩ mwakĩingĩra kĩhiko na nĩ mwambia gũtwarithia, we wacoka kuoha kĩremba rĩ? Niĩ tũkĩonana na kĩama rĩ, nĩ ndambĩte ngakorwo kanitha ũrĩa ndatungataga rĩ, nĩ wa yani nĩ nderagwo mũno, andũ nĩ maragia mũno ũhoro wa kuoha kĩremba ĩ. No ngacoka ngona hapana, niĩ maũndũ maya ndimenyerete na We warĩ muohi wa njuĩrĩ? Ĩĩ, nĩ ngũgĩthiĩ kuonia mbica. Niĩ wandekera nginya unfinished. Ĩĩ. Ĩĩ ni. Ngĩmũhikie kĩra nginya mũbuto. Mũtaruka nguo gũkũ maru. Nĩ hĩndĩ ndĩramenyire ũretwo unfinished. Anga nĩtakũrĩte. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Nĩ twagĩikarire ũguo. Rĩu o kũndũ ndathiĩ kanitha-inĩ rĩ, ona rĩngĩ ndĩ mũgeni, ũkona anabii nĩ moka harĩ niĩ. Makanjĩra ũrĩa woha kĩremba, ngamera nĩ ndirĩ ndoha. Na nĩũĩ nĩ mũrĩhũrana na Ngai mũno nĩ ũndũ wa tondũ mwĩto waku nĩ wa kĩremba. He handũ hakinyire ngĩtindĩkwo mũno nĩ ndwari ndarĩ ndambĩte ngagĩa ngũgĩ. Ngĩciria kana nĩ harĩ karũgano karĩa nderĩtwo. Ngĩthiĩ kanitha-inĩ mũthenya ũmwe kwa bishop ũmwe, na tũtioaine, ndetĩtwo nĩ mũirĩtu mũrata thiĩ kanitha-inĩ kwao. Ningĩ the same same o kĩũndũ kĩrĩa gĩa kuoha kĩremba. Ngĩona aca, anga nĩ ngũkua na o kĩremba tu. O kuoha peke yake na njĩrwo gũtirĩ ũndũ andũ ĩrandwara. Reke njohe. Rĩrĩa ndohire rĩu andũ arĩa twagĩceranagia nao makanjia kai Hĩndĩ ĩyo ara- nĩũhotaga kumĩra ũguo. Kĩndũ mũtini hanini hĩndĩ ĩyo aroha kĩremba rĩ atindĩkĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩ gũthiĩ athiaga mũrie tũtingĩrĩ nake. Ĩĩ. Rĩu nĩguo mami anjĩrire atĩrĩrĩ, na handũ ha ũguo njokie kũtangĩtĩkĩra tu ũrĩa Ngai arenda. Ngĩmwĩra mami no ngũhota. Mami Tondũ Ngai ndarenda gũkũhũthĩra ũtarĩ na kĩremba. Taguo. Rĩu kwĩ andũ a kĩremba kĩa mwĩto kĩa mũgambo na gĩa kwĩyendera. Tau gĩkĩ gĩaku nĩ kĩa mũgambo. Ĩni, rĩu niĩ mami nĩanjĩrire atĩrĩ. Gĩkĩ nĩ gĩa kwĩyendera kana nĩ kĩa mũgambo? Gĩkĩ gĩakwa nĩ ithandũkũ nderirwo nĩ rĩaharũrũka na thuti ya white ngĩkĩona hatirĩ bata wa gũthiĩ. Njoe kĩremba. Rĩu rĩ ingĩkĩaga gũkorwo ndĩ Mũndũ kĩu nĩ kĩa mwĩto. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩa mwĩto. Tondũ rĩrĩa kĩharũrũka oha kĩremba rĩ hatirĩ bata wage gũkĩoha. Ĩni. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩkĩoha ngũgĩ. Hĩ ndaikara kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ rĩ, ngĩona we handũ haha nĩ harahinyĩrĩria. Ngĩthiĩ taũni ya na kũu rĩu na taũni-inĩ na gũkũ gwitũ tondũ hĩndĩ kwanza ndamba kuoha nĩ ndambire gũka mũciĩ rĩ. Ngaiga mwathani no ngũhota. Ngĩthiĩ taũni ngohaga kĩngĩ igũrũ tondũ niĩ nĩ njikarĩte Mombatha mũno rĩ, niĩ nĩkuo ndereirwo. Rĩu ndohaga mtandio. Okorwo nĩ ta mtandio wa ndera ngeyoha ĩ. Ngona atĩrĩrĩ, ai rĩu ũyũ ndiragocithia Ngai ndĩna kĩremba nĩ ndĩreyoha mtandio. Tondũ nĩ ndĩretigĩra gwĩka atĩa? Tondũ nĩndĩretigĩra nĩ akoyo. Tondũ nĩndĩretigĩra rĩrĩ kuonekana ndĩna kĩremba na ai rĩu nĩ ngĩcoka rĩu niĩ ngĩkĩruta Kĩremba? Gĩgũkũnogia. Nĩaruga ngima We, nakĩo. ngĩra mami aca niĩ iremba ici nĩ ndikuoha rĩngĩ na ndanjia kuoha njuĩrĩ. Ngĩcitiga gũkũ mũciĩ mami akĩnjĩra aca iremba ici ndũgathiĩ nacio wĩke ũndũ ũkũndigĩra gũkũ mũciĩ ngacokeria mũtungatĩri ũrĩkũ. Niĩ ngĩcitiga gũkũ mũciĩ na ngĩtigĩra mami. Mũthenya ũmwe mami akĩhũrĩra thimũ ngĩhona rĩu ngũgĩ nĩ ndahona na ndaikara wega biũ na niĩ ndacoka ndacokereria maũndũ-inĩ makwa. Nĩ hakinyire handũ ningĩ rĩu ngĩanjia ndwari. Ndwari ĩyo akĩndindĩka. Mami akĩhũrĩra akĩnjĩra ararotire Ngai akĩmwĩra njokie kĩremba tondũ nĩ tũgũtwarana ũru mũno na Ngai. Ngĩmwĩra mami marĩ mami karĩ kĩ ũndindĩkagĩrĩria maũndũ maya. Na mamu wanyu ti wa Ti kĩremba. wa kĩremba nĩ wa PCA mami nĩ wa PCA. Arereirwo PCA. Akĩnjĩra aca rĩu nĩguo ũgwĩka. Niĩ nĩ twathire na rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu twĩna kĩama rĩu nĩ twana kĩama rĩu twana kĩama after niĩ ndaruta kĩremba kĩama tũkĩona nĩ ndarutĩte. Rĩu tũgĩ Na we ndarĩ na thĩna na ũhoro ũcio. We ona ndarĩ na thĩna ona kĩama ndendaga njohe. Rĩu nĩguo twagĩcokia akĩnjĩra niĩ woha kĩremba niĩ nyonaga ka tũmaũndũ tũrĩa ndonetio nĩ aiki arĩa ndarĩ nao akũrinũ rĩ. Nyonaga karĩ guo kũnjĩ. Ũkũnjĩka. Haya, Tondũ nake nĩ onetio rũkũngũ. Nĩ aregaga mũno njohe kĩremba. Nĩguo twacokire tũgĩthiĩ kũndũ Mombasa gũcera kwa my sister. Tũgĩthiĩ akĩnjĩra tũgĩthiĩ twĩ hau arutagĩra wĩra agĩũka andũ angĩ magĩtwĩra Sunday ĩno rĩ mũtitũcerere na sister yaku na ndona me gũkũ na mũthuri wake. Tũgĩthiĩ twathiĩ kanitha-inĩ ngũgĩ kũingĩra mũnabii okire harĩ niĩ Akĩnjũria we nĩ ũroha kĩremba. Rĩu arathioma ngagĩtaũrĩrwo nĩ mũtumia. Na kwĩna andũ angĩ matarĩ na kĩremba kũu. Ĩĩ aingĩ mũno. No we nĩwe ũrendwo wohe. Niĩ ndĩratindĩkĩrĩrio. Nĩguo mũhunjia ũcio anjĩrire ndũkahithe Ngai. Ngĩmwĩra ndirĩ ndoha. Akĩnjĩra aca. Roho wa Ngai araiga no wohete kĩremba ũkaru. Na rĩu ona tũtiũaine kabisa, tũtiũaine. Na mũtungatĩri ũcio ũngĩ ngĩamua ngĩmwĩra ĩ. Akĩnjĩra cokia kĩremba tondũ ndwari ĩno ĩgũtindĩkĩte nĩ ĩgũgũtindĩka handũ haritũ. Na nĩma Ngũgĩ ndarĩ mũrwaru, ndarĩ mũrwaru serious. Haya rĩu nĩguo ndacokire, ndarwaraga ũyũ, ngaima ũyũ, ngacoka ũyũ. Rĩu ũcio ũrĩa ndarigĩrĩirie, ndagĩire heart failure. Ngoro yaku ĩkiuga nĩ ĩgũbĩrũ rĩu. Yeah, ĩkĩ fail. Na 2019. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ 2019 rĩu hĩndĩ ĩyo. Ndarwara mũno. Rĩu ngĩgĩcokia kĩremba, ngĩgĩtindĩkana, ngĩgĩtindĩka. Rĩu ngĩona ũrĩa ndĩraigua mũno rĩu tiguo ndĩraigua. Ona ũgũkorwo ndikĩrĩ ndoka sawa biũ no nĩ njĩraga Ngai nĩ wega tondũ Ngũgĩ ndathirĩte. Rĩu nyonaga andũ makĩnjĩra burati tami ngamera kĩnyambe horere ũguo. Burati tami nĩ kwa nyoka. Kĩnyambe horere ũguo. Maũndũ marĩa ũgeretio nĩ mwĩrĩ nĩ ũgũthukĩtie. Ti hanini Ngũgĩ. Nĩ hakinyire handũ tondũ ithuĩ gwitũ tũrĩ a mĩrĩ. Ithuothe ona ũngĩona mbica citũ ithuothe tũrĩ a mĩrĩ. Nĩ hakinyire handũ rĩu ndacoka na gũkũ mũciĩ nĩ ũndũ wa ndwari rĩ. Itũra ta ũkĩũĩ matũra matiagaga kwaria. Matiagaga kwaria ũcio nĩ ararwarire mũrimũ. Mũirĩtu ũrĩa wa Kabura rĩ, tondũ nĩguo mami agĩtagwo wa Kabura rĩ, nĩ arwarire mũkingo. Ahĩnjire. No ngakĩra Ngai nĩ wega tondũ we Ngai nĩ ũĩ kĩrĩa ndwarĩte ĩ. Rĩu nĩkĩo Ngũgĩ nĩ nginyaga handũ ngeciria ĩ anga aca nĩ ngũthiĩ gym, nĩ ngũhũrĩra Karo wa health. Ũthiĩ gym. Athiĩ ahe ndawa cia gũgĩpunguza. Ngacoka ngona hĩ harĩa ningĩ ndĩrarĩ kĩnyambe hurũke ũguo. Ningĩ ihinda rĩu rĩa gũtuĩka burata mĩtanyoka rĩakinya rĩ, nĩ ngatue. Nyambe horere ũguo. Amba ũrũmange mĩrigo. Ĩ ma. Rĩu rĩ. Ndiakĩhotaga nginya kũrĩa. Rĩu ũgĩkĩoha kĩremba Ngĩoha na kĩremba. mĩrimũ ĩyo ĩgĩgĩthira. Mĩrimũ ĩyo nĩ ĩgũthira. Nĩ ĩgũthira. Rĩu rĩ, mwacoka gũka hĩndĩ ĩyo mũikaraga kũ? Karĩa Nairobi. Nairobi. Mwoka Kabati rĩ? Akĩrwara mũrimũ. Kabati twoka ningĩ twaima twatindĩkwo mũno ningĩ. Twaima Mombasa rĩu twoka Kabati. Ũyũ nĩ arĩ Mombatha? Tũthiĩte nginya Mombatha nake gũikaranga kwa my Na sister. agakombora nyũmba kũu. Tũcoka tũgĩkombora nyũmba. Ngĩmwona niĩ maica ma gũkũ ĩ. Tondũ ndiona ko ũrahotana namo. Ithuĩ niĩ ndamenyerete Mombatha. Ithuĩ twĩcokanĩrie na kũrĩa icagi-inĩ. Tũgĩũka rĩu Kabati. Rĩu kũu nĩkuo twagĩtindĩka. Na nĩguo tuonana nake. Na nĩguo muonana nake. Ena mbĩrĩrĩki mbĩrĩrĩki mbĩrĩrĩki. Kuna siri. Na ĩndo nĩ akwĩra atĩ twambanĩrĩirie nake ũyũ. Nĩ njĩraga Ona ũyũ andũ nĩwe othe. wa mbere, just imagine, kĩama ndũĩ maũndũ ma platform ici, no we nĩwe wa mbere Ngũgĩ. Na nĩngũcokagĩria ngatho. Na nĩ ndĩmeraga ona mburoga icio ciũkaga gũkũ inyuĩ mũtinjũĩ ũrĩa Karanja njũĩ. Karanja nĩwe watũmire Ndigakũrũria. Aria ma. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo we nĩ ũratuona social media tũkĩaria na kĩama. Ndĩramuona. Na hagĩkinya handũ nĩ wamwĩrĩte kana no twĩke show nake nawe. Ngĩmwĩra maũndũ ma TV. Niĩ ndikũmenda. Niĩ ngoro yakwa yambe ndĩrarĩ ningĩ handũ haritũ ha heart failure. Rĩu mũrenda ĩkue gĩa biũ. Nĩ irumi. Ndakũra irumi rĩngĩ. We thiĩ mũragi wa nyũngũ akatĩ. Aui. Nona maũndũ mau ngaiga niĩ. Ndingĩera maũndũ ta mau. Ithuĩ tuga ĩrĩa ona mbugi ona kũrĩ ũgwati. Kũrĩ ũgwati ndũkamake nĩ kũrumwo nĩguo ndĩramwĩrire rĩu. Yes. Ona rĩrĩ mbama cioka. Nĩ ndaregete. Akĩnjĩra rĩu mũthuri agũgĩteithĩka atĩa na ndwari ĩno nĩ ũkwĩcama. Rĩu we rĩ kĩama rĩ kĩama nĩ ũrathiĩte wega we kũringana nawe kĩama ũgĩtwĩra rĩ we maũndũ maku ũronire wonire mambie kũhĩngĩcana rĩ. No koyaga thimũ ndakũhũrĩra tondũ thimũ yaku nĩ hũraga na Rĩmwe ti niĩ ona ngoragwo ndĩ nayo tondũ tarĩu ona tarĩu ndirĩ nayo twĩ nawe haha. Ũrĩa woya ũkamwĩra akamenya nĩ bishop ũroya thimũ ona akorwo ũguo hana ũguo njikarĩte. Rũgendo rwakwa mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja rĩ nĩ gathabarĩ tũthiĩte nawe karaihu na gathabarĩ gakwa rũgano rũrĩa heanĩte we nĩ ũrũĩ andũ a media nĩ marũĩ no rĩu rĩ he thabarĩ na ĩno ndikwaga kũgweta hĩndĩ ĩno twaria ũhoro wa mirioni 10 rĩ ndũĩ onawe ndũngĩthũra mbia andũ arĩa manjĩtire rĩ maheire ngiri cigana ithatũ na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ndagĩka-inĩ ĩno ũthiaga ũkahingũra kanitha harĩa ũkaga cirika magoka magathiĩ ũguo rĩ harĩ kĩrĩa kĩarongoreirio ũguo thabarĩ ĩrĩa niĩ ngoretwo ndĩ nayo kana thabarĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩthiĩ rĩ ndirĩ na thabarĩ njega na thabarĩ yakwa ti njega ona hanini ona mwĩroreri ndĩmwĩre thabarĩ yakwa ti njega ona hani ona hanini na nĩkĩo ũraiguire ndakwĩra atĩrĩrĩ ona twaria nawe ira ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ marĩa me ngoro-inĩ rĩ nĩ maingĩ Nĩ tondũ kũrĩ andũ manyuaga mũndũ thakame, wona wanyua mũndũ ũcio akũnyua thakame yathira, mũndũ ũcio agakwehere, Akweherera. Mũndũ ũcio agakweherera. Ũguo niĩ kĩrĩa Ngũgĩ wa Karanja ke platform-inĩ ĩno kĩrĩa ingĩhoya, tondũ twanakorwo haha ona tũgĩaka nginya kanitha tũrĩ o nawe, niĩ njane yakwa rĩu tiga ĩyo na kũu thutha kana ĩyo na kũu ĩrĩa ndanakũhe, njane ya kuma 2026, kuma kĩndũ ta mĩeri 3 nĩ ngoretwo ngereire kĩndũ gĩtagwo depression, nĩ gũkorwo ũreka ũndũ ndũrakinyanĩra, ũgeka ũndũ ndũrakinyanĩra, ũgeka ũndũ ndũrakinyanĩra, ũgekora wĩna meciria zaidi ya ũrĩa we ũreciria. Haya, nĩke tũrie Njoki, we wonire kĩama nĩ ambia gũcenjia rĩ we? Aha, kĩama nĩ akoretwo ena meciria mũno, Ngũgĩ. No kä Dithemba-inĩ hau rĩ, Last year. Ya last year. Nĩguo ndĩronire nginya tũmaũndũ tũngĩ areka ĩ si normal. Nĩ ũramwarĩria ũndũ ũkona nĩ akũgũthũkĩra na hinya, ũkona ti normal tondũ Na ũmenye we nĩ wa kĩmũgambo. Ĩĩ, tondũ ndikĩrĩ ndona niĩ andutĩire maũkari maui. Ũkona hei haha hena hatirĩ ti ũthe. Rĩu rĩrĩ mweka show ĩno ya mũico mwĩnake na Bamacĩrĩ, hau nĩho anga maũndũ wiki ĩyo nĩ akoretwo agĩposti, tondũ na njĩre andũ a TikTok arĩa maronete tũ video tũu arapostaga, angĩ matikamuoe na ũritũ ũcio mũnene mamuoete naguo. Hiyo mambo ya kichwa bado ilikuwa nĩ kũrĩa rĩu itara itaraumanĩtie kabisa, tondũ nĩ akoretwo arekondi tũũndũ wega na ngamwĩraga. Akarũria akaiga, inyuĩ mũrĩ agũrũki, inyuĩ One. mũrĩ ngoma. Na niĩ na ngatuona. Niĩ ngera andũ atĩrĩrĩ, Mangũgĩ wa Karanja, rĩrĩa mũndũ muona ti kawaida yake ta tene rĩ, andũ makambaga gwĩciria atĩrĩrĩ, reke njoe ithenya rĩrĩ hoere mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ ũcio. Tuone kana nĩ agũcenjia, tondũ rĩrĩa mũndũ ena depression, mũcoke na inyuĩ mũke mũmũhũre makĩria, ũndũ ũcio nĩ ũmũhatĩragĩrĩria mũno. Ti kũmũtetera, tondũ hakĩrĩ hĩndĩ managĩkorwo makĩhĩngĩcana na andũ, Makĩrũria gũkũ, ĩĩ. No kwa ihinda rĩrĩ tu nĩguo ndĩrarũgama na andũ ngamera atĩrĩrĩ, moe tu niĩ hakwa, niĩ no nginya handũ nemwo nĩ kũmũhoera nĩ maũndũ marĩa rĩngĩ ndĩragerera kana me mũtwe-inĩ. No mũndũ tu ũrĩona rĩngĩ tũ video tu arekĩrĩte, rĩngĩ tũkamũrakaria, tumoe ikinya tu rĩa kũmũhoera. Ĩĩ, tondũ ihinda rĩu nĩ akoretwo. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, we rĩ wambirie kuona nĩ ambia waiga last year December, nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ wekaga twakũmakia? Rĩrĩ ũkona nginya wamwĩra ethambe ĩ, nĩ araimĩra ũĩ kĩama ũrĩa E mũtheru, wekagĩra nguo cia white. Good. Kĩama nĩ araumagĩra rĩngĩ ona mũcibi ndarĩ, ena kĩmũbuto o ũguo, rĩngĩ nĩ gĩa toro okĩrire nĩ athiĩ na athiĩ kĩroko, Ngũgĩ. We ona ndwona ta rĩu cati ĩno ĩkĩrĩte ĩũgarie. Ndikumwĩra acenjie na Tondũ arekĩrire o hwaĩ. Angĩkorwo we ndarona nĩ njũru rĩ. Nĩndĩramwĩrire, nĩndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, kĩroko na t-shirt ĩyo ĩ wĩgarie, anjĩra tigana nayo, ndona thikũ ici nĩ ndĩra limit. Gũtinda ũkĩmũgia. Ĩ, tondũ wamwarĩria kaũndũ rĩ, ũkona nĩ akĩra na kĩũndũ kĩhoi. Rĩu nĩ ndĩrathũra ona ndona kaũndũ rĩ, ngetua nga ignore. Okay, rĩu rĩ, we ũkĩona rĩu wamwĩra ethambe ũkona ndareka. Ndarenda. Auma kĩroko mũciĩ arĩcoka ũtukũ na athire na tari. Athire kũ? Niĩ nĩ njũĩ ona hĩndĩ ĩyo mũgĩka show githĩ ndonire ũrĩa arĩ. Itakĩũĩ kũrĩa athire. Ndakwanja ndamũkorire akomete kũu ũguo Golden Palm. Na arĩ na tari. Anjetereire. Na arĩ na mataratari. Ĩĩ. Arĩ na slippers na ndiamenyire. Ndiamenyire. Rĩu ngĩona handũ haha ĩ, ngĩamba ngĩhũrĩra Bamasi. Bamasi ndarĩ hakuhĩ, arĩ haha handũ arĩ. Ndendaga kũmũhe karũgano, ndĩmwĩre, "Ai Bamasi, Mũndũ ũyũ ndarĩ menyai sawa." Ũrĩa mũgũteithia kĩama ndarĩ sawa, tondũ kũringana na ũrĩa mwanagĩikarania na mũndũ rĩ, na tũmaũndũ tũrĩa areka ĩ, ũkona hayuko sawa. Okorwo nĩ toro, Ngũgĩ, mũndũ ũyũ agathiĩ ma ndĩrakwĩra mũndũ ũtoĩ no aigire kĩama nĩ kũrĩo, ndĩrakwĩra nĩ arathiĩ agĩtũgũgaga, no ũkona he kĩũndũ enakĩo kĩrĩa ũtaramenya nĩkĩ. We kĩama nĩ ũnyuaga njohi? Niĩ Ngũgĩ wa Karanja ndinyua njohi, na mũkũrũ e haha, mũkũrũ nĩ ngoretwo ndĩ haha ũyũ nĩ mweri wa kaigana wa gatatũ, augire gũkũ e muoyo kana atarĩ muoyo gũtikananyuo njohi. Na niĩ Ngũgĩ wa Karanja itangĩringa ngĩti ĩrĩa ngĩthiĩ gwethera ciana gĩa kũrĩa, niĩ ndiumaga gũkũ, ndiumaga haha. Onake nĩ mũira, atangĩndũma njĩre, "Ithe wa Nyambura, ndĩrenda ndawa, ndehera ndawa, thiĩ ũngĩrĩre ndawa handũ ngĩraga, handũ agĩraga," niĩ ndiumaga gũkũ ũguo. Niĩ ndirĩ wa kerĩ, Ngũgĩ, niĩ ndirĩ icera na wĩtĩkio, ndirĩ icera rĩ, mũrata ũrĩa njũĩ atĩ ingĩkaĩra Ngũgĩ na ngwĩre ũmũthĩ ũcoke kuoya thimũ yakwa nĩwe, we nowe tu ingĩkaĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩ ruo-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ. Nĩwanyita tondũ nĩwatuĩkire mũrata wakwa. Nacio iria ciothe twĩkĩte nawe Ngũgĩ rĩ, ndũrĩ wona andũ niĩ makĩnuma, methaga o ũrĩa tũgũteithania na ũrĩa tũgwĩka atĩa nginya ũhoro wa kanitha. Kerĩ njoke ngwĩre ũndũ ũmwe, harĩ kĩũndũ kĩangũthire Ngũgĩ, indo cia kanitha nĩ ndaiyirwo na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wandũmĩire ona ndũrũ kũnjĩra atĩ ndagũtũmĩra ngiri ici 100 ĩ, thiĩ ũcokie macini. Rĩu wa rewind maũndũ macio mothe rĩ, ũkamakua na meciria makĩ? Meciria maku. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ngũgĩũka ona ngĩkũhũrĩra thimũ, onakorwo nĩ ũtukũ, onakorwo wĩ toro, ĩra mama reke nyambe njoe thimũ ĩno ya bishofu tondũ ndiramenya nĩ atĩa aroiga. Tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno na ruo rũingĩ mũno. Ngũgĩ ndigũkũhitha, niĩ nĩ ndĩrakinyĩte handũ ngakinya mũico na ndaumbũra ũguo tondũ Njoki haha na ndaroĩ. Nĩ ndĩrakinyĩte handũ ngakinya mũico na nganoga na ngenda kwandĩkĩra andũ message nĩ tondũ nĩ ũkinyire mũico, ndũragana, ndũrathiĩ ndũreka maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa angĩ no ũrekora we wĩ situation-inĩ ya thĩna. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo Ngũgĩ tũgĩka nawe interview, twarĩkia gwĩka interview twekire nawe interview ĩrĩa twĩrĩga harĩa, ndokire ngĩthiĩ babu ngĩgwa ngĩatũrwo mũtwe ngwĩciria nĩ ũrona kĩrema kĩ haha. Nĩwona guoko, guoko nakuo kũratemetwo kũrarĩ na irima inene biũ. Ngĩgĩtwarwo thibitarĩ, mbica ciothe ciĩ haha nĩ ndahũrirwo mbica, ndũrĩ mbia, ndũrĩ nakũ, mbica nĩ Ngai nĩ agĩteithirie ĩ, pharmacy nĩ yokire ĩ, kĩrĩa tuonire kĩnini rĩ, mbica nĩ ciahũrwo thibitarĩ. Ta rĩu ndĩna test ya 17,000 njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩkwo, ndirĩ ndĩrathiĩ tondũ ndirĩ na mbeca. Na niĩ Ngũgĩ wa Karanja, we ũnjũĩ, na we ũnjũĩ ũrĩa njaragia, niĩ njaragia ma na njaragia kĩrĩa kĩ ngoro, niĩ njohi ndinyuaga. We Njoki we nĩ ũrĩ ndĩanoka gwaku ĩ mũrĩu? Ĩhĩ nĩ ũtarĩ ona mũthenya ũcio oka nona mweka show ta ũmũthĩ the following day nĩguo agũire bafu na haha nĩ aratumĩtwo no rĩu kĩronda kĩu nĩ kĩũmũ no ndagĩtarĩ araigire na thĩinĩ tondũ gĩatũkĩte na thĩinĩ nĩguo gwatũkire mũno ĩ. Rĩu ngĩrigwo mũno tondũ nĩ ndamũririe no ndathiĩ ngĩigua aca ti mũrĩu no arekaga ũguo Ngũgĩ. Kĩama nĩ arakinyĩte handũ ngwĩciria akenda kwĩnina itoĩ. Nĩ Nĩarendaga kwĩyũraga. Ĩĩ nĩ ndathianga nĩ ndathire ngĩkora mũhuko-inĩ wa mũbuto rĩ, wĩna ndawa, na anyuĩte ndawa icio ciothe almost ndawa mũgwanja. Na nĩkĩo gĩatũmire ahane nginya nĩ ta thiũrũra yamũnyitire mbabu ake Akĩgwa. Hĩndĩ ĩyo oka kumana na kũu bara. Rĩu nĩ akoretwo anga akĩhũthĩra ndawa icio icio rĩu akanyua nĩguo eyũrage Ngai akarega. Tablet nĩũĩ tablet ona ĩrĩkũ ona wanyua ona nĩũĩ kũu nĩ kũ overdose. Overdose. Rĩu nĩ harakinyire handũ rĩu twathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ngĩtarĩria ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra akĩmwĩra tige kũnyuaga nyingĩ na waigua maũndũ nĩ makũritũhĩire mũno ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndĩmũbukĩre counselling athiĩ gũ counsel. Acoka normal tondũ ndagĩtarĩ anjĩrire kwa ihinda rĩu tondũ Ngũgĩ ndĩrakwĩra thaa ici kĩama nĩ mwega nĩ ngũkuonia video. Ĩĩ nĩ mwega hĩndĩ ĩyo Bamasi magĩũka arĩ mũru mũno. Na kĩama ndanyuaga njohi, gũtirĩ drugs ahũthagĩra. Na niĩ gũtirĩ violence ngoragwo nayo nayo nyũmba. Ona kaingĩ kaingĩ anjĩraga ngomaga tũkaga kwaria. Tondũ ingĩmũkora nake hau citũ niĩ kaingĩ kaingĩ no njũririe tu thiĩ bedroom horere. Nĩ arĩ mbara mũndũ ũyũ. Rĩu rĩ we kĩama kaĩ ũrakinyĩte handũ ũkaigua ũtũro nĩ ũkinyĩte Reke mũthia. ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe Ngũgĩ wa Karanja. We twaneka video nawe nĩguo ndĩrenda gũcokia thutha hanini. He mwanake twatũrĩte twarĩtie ũhoro wake watũraga njera. We nĩũĩ nĩ aumire. Yeah, brother. Na nĩndakũhũrĩire thimũ akiuma ndiagire gũkwĩra. Ũmũthĩ ũyũ Ngũgĩ wa Karanja gũtirĩ mũndũ wanyu kana mũndũ witũ kana baba kana mami ona mona maũndũ macio mothe monete kana ndahũrĩte thimũ gũtirĩ mũndũ ũhũrĩte thimũ akũria nĩ atĩa kũrathire no mũtũrĩre nĩ ũrakinyĩte handũ ũkaigua wĩna roho roho ũcio ũragũkora thĩinĩ waku rĩ nĩ kũbaita baitĩte mbara nditũ mũno ũrabaiti mbara nĩ ũraigua nĩ ũrenda kweherio no ũrabaiti mbara ndaririkana ciana ici ngakoma thĩ burati ngacirĩrĩra nĩgetha cigakinya harĩa cikinyĩte nĩ tondũ reke ngwĩre mbara yanakorwo ĩ nditũ niĩ ona mbara ĩrĩa thaa ici ona ĩranditũhĩire ona tiga nĩyo ya kanitha ndĩrarĩ na mbara ĩrarĩ nditũ mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa na thĩinĩ wa roho wakwa nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ roho waingĩrwo nĩ roho wa kwenda kwĩyeheria kana roho waingĩrwo nĩ roho nĩwe mena hatirĩ ndawa ĩngĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka na hau nĩho niĩ ndĩrakinyĩte na ingiuga mũndũ ũrĩa ũranyitanĩire na mũndũ wamenyire nĩ mũtumia wakwa nĩ amenyire ciana ici nĩ ciagutũkire he kaũndũ karathiĩ na mbere ona ndawa icio ũrĩa Ngũgĩ wa Karanja ũraigua ndawa icio rĩ, ndawa icio kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru, ndawa icio rĩ, Ndawa icio niĩ nĩ ngũraga na ndawa ici tũrĩte ona ingĩ nĩ cirĩ o nyũmba, ona thaa ici kũrĩ ona ndawa nyũmba. Ndawa icio nĩ ndĩcinyuaga cia kũrelaxithia meciria. Aya nĩo macionire na magĩciruta. Rĩu ũtukũ ũcio ndagwa babu rĩ, nĩo macirutire na magĩũka nacio na makĩnengera cũwe. Nĩ wanyita? Na makĩnengera mũkũrũ. Mamũnengera rĩ, niĩ ngĩamba ngĩrũgama ndeto icio ngiuga nyone kana nĩ ngũthiĩ kĩ. Kĩũndũ kĩu kĩrangoraga haha thiĩte thibitarĩ maita matatũ ũtukũ. Three times maita matatũ ũtukũ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrakũrĩa thimũ akũria atĩrĩ kĩama hana atĩa tiga o kĩmwana kĩmwe ona mũkũrũ ũyũ ũrona haha ngwĩre ũndũ ũmwe ona e mũrwaru na niĩ nĩ njugaga ona e mũrwaru ihinda rĩrĩa anyitĩrĩire arũgamĩte na niĩ ndĩ mũriũ na akarũgama na niĩ na akandeithia na niĩ nĩ ndĩrahoya Ngai rĩrĩa Ngai akandeithia na akahe kĩndũ gĩakwa ona niĩ no ngamũhe kĩndũ gĩakwa nĩ tondũ nĩ andeithia na nĩ andeithia ona thaa ici ndagĩka-inĩ ĩno ingiuma ngĩti ĩrĩa nĩ arenda kũmenya mũndũ ũcio athiĩ kũ. Okay, we Njoki rĩ, maita maingĩ mũno mũndũ angĩrwara rĩ, ta rĩu ta rĩu niĩ ta niĩ Ngũgĩ wa Karanja ingĩigua nĩ ndaigua ũru rĩ, ingĩthiĩ gwitũ mũciĩ, no rĩu ndĩrona kĩama mũkĩte nake gũkũ kwanyu mũciĩ. Kĩama kaĩ kwao atathiaga? Kĩama nĩ athiaga kwao tondũ akĩrĩ na mũciĩ na kũu nĩ agĩakĩte. No twathiĩ rĩ, wona rĩu kwa ihinda rĩu Ngũgĩ reke ngwĩre ndiarĩ na mbia atĩ ingĩahotire kũmũkua tũthiĩ nake kũrĩa tondũ kũu no thire niĩ ona ndĩmũrore niĩ mwenyewe. No ndonire atĩrĩrĩ tondũ wa ũguo agũire agwa twamũtwarire thibitarĩ kĩndũ 6 twacokaga mũciĩ thaa ithatũ tondũ nona nĩ ambire gũthiĩ agĩtumwo tondũ ndeiguaga na agĩgĩkĩrwo drip. Twacoka mũciĩ akĩnjĩra na niĩ ndwarĩte andũ Thika na ndĩ haha Delview ngĩmwĩra we wakinya o thaa iria ũrĩkinya ũke ma tondũ niĩ nĩ ndigirwo ngwĩka atĩa tondũ nona rĩngĩ nĩ arenda gũthiĩ bata ndĩmũnyitĩrĩre ndĩike ndirahota. Rĩu mũthuri ũcio nĩguo okire tũgĩikara nginya kĩndũ thaa inya akĩnjĩra rĩu kĩrĩa gũgwĩka rĩ wĩna mbia tũngĩinũka Karau ngĩmwĩra niĩ ndirĩ niĩ mbere na thona mami nĩwe ũndũmĩire mbia cia kũmũtwara atumwo tondũ kwa ihinda rĩu kĩama ona mũkĩaria nake nĩ akwĩrire issue ĩrĩa mwekire nake. Niĩ mami akĩnjĩra ngĩmũhũrĩra mami ngĩmwĩra rĩu mami niĩ ngwĩka atĩa ngĩra mami niĩ mũthuri ũcio akĩnjĩra aca niĩ nĩ ngwĩrutĩra ndĩmũtware mũciĩ mwambe mũthiĩ mũikare kuo onokorwo nĩ nginya thikũ ta ithatũ ĩ akorwo kasawa mũco tondũ rĩu nĩ ndonaga atĩrĩrĩ Ngũgĩ ndirĩ na mũndũ wa gũtigĩra ciana ici ngĩmũtwara thibitarĩ ngĩona hakuhĩ no haha tondũ nĩ ndĩrahota kũmatigĩra my sister ngamũteng'eria thibitarĩ tondũ no igua thikũ icio twathiaga thibitarĩ thaa mũgwanja thaa inyanya thaa thita tũgathiĩ tũgakoma Mũrang'a na maragwa rĩmwe rĩu ngona atĩrĩrĩ rĩu nona ko ndarĩ ndĩiketa kũrĩa nyũmba mangĩatigagwo nao meika rĩu nona ngĩona erutĩra agĩtũrehe haha ĩ tondũ nĩma gũkĩrutĩra onokorwo no kwĩrutĩra mũthuri ũcio angĩerutĩire rĩ gũtũtwara Karau ti mbia nyingĩ Mbeca ngari nyingĩ, maguta na tondũ ndarĩ ngĩkĩona atĩrĩrĩ reke ndĩmũhũthĩrie mũrigo ũguo iga haha nĩho hakuhĩ reke twĩke atĩa tũke na kũringana na niĩ kĩama rĩu ũrĩa anakĩnjĩra niĩ ndindaga kwaria ndeto cia bamĩrĩ yao. Ona kĩũria ngwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, we mũndũ ahika rĩ, nĩ ũrĩ wathiĩ kwao mũciĩ we? Wega. Nĩũĩ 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 aciari ake? Wega. Mwanaikara nao? Nĩũĩ tũtirĩ twaikarania atĩ kumĩrania atĩ ũguo no ithuĩ twagĩikaraga separate. Rĩu rĩ, aciari acio nĩ mwaragia nao? Mamu wake ameho? Mamu wake ameho. Baba wao eho? Eho. Nĩ mwaragia nao? Niĩ juzi juzi nĩguo ndĩra kĩama arahũrĩire mamu wao rĩu oka sawa rĩ nĩ ahũrĩire mamu wao mamu wao akiuga nĩ arenda kũngeithia ĩ ona nĩ kĩama wamwĩrire ndũkĩgeithie Njoki ne haha ngĩkĩmũgeithia niĩ reke ngwĩre Ngũgĩ ndathiĩ gwa kĩama nĩ twakĩonanirio Kuma wahika mũciĩ ũcio? Nĩ tuonanirio na andũ ao na niĩ ngoro yakwa ĩgĩkĩmaiyũkia tondũ nona ũngĩthiĩ handũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũgĩthiĩ ũkenyihia tondũ nĩkuo wagĩtwarwo no nĩ hakinyire handũ ngĩona hawanipendi ngĩgĩikara kando ũngĩkĩringĩrĩria andũ one matikwendete ĩ unakaa kando Na rĩu rĩ ningĩ tio marĩ makwendete tondũ tio magĩkũhikirie ũrĩa wakũhikirie nĩ akwendete. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ Ngũgĩ haha nĩ ndoya ikinya tũkĩaria nginya na cousin yake ngĩra kĩama he namba ya cousin yake ya thimũ hĩndĩ ĩyo kĩama ndarahota ũhoro wa thimũ na thimũ ũragĩte ciothe tondũ arĩ na thimũ igĩrĩ ciothe nĩ nguũ tondũ anyitaga thimũ ĩkagwa ndaramenya ngĩoya thimũ ngĩrora namba ya cousin yake ngĩhũrĩra cousin yake ngĩmwĩra kwana kwana cousin yake akĩnjĩra nĩ akwaria na sister ciake igĩrĩ mo icio ci Nairobi amatarĩrie rĩu niĩ nda We sister cia kĩama nĩ mwaragia nao? We Ngũgĩ Mĩciĩ nĩ mĩritũ. We we tondũ we nĩwe nĩwe joint ya maũndũ rĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ Ngũgĩ. Niĩ nĩ ndamũthikĩrĩria na niĩ anja ndĩagaga. Reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe. Na ngwenda ũmaki ona mũndũ wĩ harĩa aigue niĩ njikaraga ta mwana wa ndigwa. Mũtumia kana gũikara niĩ mũciari ũyũ mũndũ gwĩtwo ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja ũyũ nĩwe mũciari ũrĩa Ngai anengerire anyitagĩrĩre. Ndathire thimũ ya mũkũrũ ĩgĩkĩrwo blacklist ndingĩhũrĩra mũkũrũ thimũ. Mamu wao rĩ. Mũthee thimũ yake ndangĩnjoera thimũ yake. Toko maigaga wĩ gĩtoi. Karanja niĩ thiĩte ngaka nyũmba mũciĩ na Karanja nĩ ngwenda tũrĩthiĩ nawe Karau na gũtirĩ kĩndũ nyũmba ĩyo ĩtarĩ ĩina kira twaumire na nguo iria twarĩ nacio mũciĩ. Ĩ wĩrĩtwo mũtumia nĩ mũrwaru ũgathiĩ ũkera mũciari na mũtumia wakwa ndaraigua wega agakwĩra woe mũtumia ũcio ũcokie kwao mũtumia arĩaga akarĩa mĩgũnda akarĩa hĩndĩ ĩyo ndarĩ nginya na ngari arĩaga akarĩa nginya ngari rĩ arĩaga akarĩa ngari akarĩa nginya mĩgũnda rĩ we menya ũrĩa ũkũmũcokia kwao rĩ we no ũikare hau ũkĩragwo mũtumia na no ũgũciarire ciana ũikare hau hauwezi kaa nĩwanyita Rĩu ũrenda kuga we watigire bamĩrĩ yanyu nĩgetha ũrũgame na mũtumia waku. Ĩĩ, na no ndĩmatige piũ ndũgame na bamĩrĩ yakwa tondũ ndĩ nao nĩcio iria ciana ciakwa ndĩmatige piũ na ndĩmatige piũ ndũgame na ciana ciakwa ta rĩu ũcio ũrarĩ njera rĩ nĩ hĩndĩ ndĩronire anjia kwĩhũrithĩria thimũ na ti niĩ ahũrĩire ahũrĩire njoki na ahũrĩire njoki nĩkĩ tondũ nĩndamũgwetire haha kamera-inĩ niĩ njugũrĩke nawe tũmemerekie Ngũgĩ wa Karanja tũramemerekagia ũtukũ na mũthenya ũhoro wa my brother njera tũrĩ o nawe acoke aume njera after 26 years acoke oke aheo ndeto akũgarũrũke nĩ ũkũrigwo nĩ wĩra ũrĩkũ andũ acio ũrarutĩra. We andũ anyu wonaga ta makoragwo na thĩna tũkĩmenye nĩ kana atĩa njoki wonaga ta makoragwo na thĩna nawe nĩkĩ kũringana nĩkĩ? na ũrĩa nyonaga mena thĩna rĩ nĩ andũ nĩ wĩiru no njugire nĩ roho wa wĩiru ndĩna twin brother nja ũrĩa Ngũgĩ wa Karanja niĩ ndĩ wa kenda ũyũ nĩ wa mũico mũndũ ũcio ndangĩoya thimũ ndĩmũhũrĩre mũndũ ũcio ndangĩoya thimũ yakwa na ingĩmũhũrĩra nĩwanyita thĩna niĩ ti niĩ thĩna ti mũtumia thĩna nĩ wĩiru wa kĩndũ gĩtagwo family na andũ acio wĩtĩkie ti ega Karanja Ngũgĩ wa Karanja rĩ ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ rĩu gĩciko gĩtwo gĩciko tondũ nĩ mekũmenya maitũ ũyũ nĩ acerire nĩ mokĩte mũciĩ ti atĩ ndĩrakwĩra andũ matikauge atĩ ndĩramahe ũhoro nĩ njamba ndĩ nacio magĩũka marĩ andũ igana na kairĩtu ũrĩa na macĩ na mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Wanjirũ matingĩũka nginya kũmageithia matingĩũka maninire wiki na gũtirĩ mũndũ wakwĩrĩirie hau kũmageithia tiga mũirĩtu ũmwe tu wĩtagwo Joyce ũguo thĩna ũyũ wothe Ngũgĩ wa Karanja gũkũra gwakwa ndikũrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkũrĩte na njĩra ya meciria ũkĩrera ciana nĩ meciria ũkĩrera kanitha nĩ meciria ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ nĩ meciria. Reke njũrie atĩrĩrĩ mũndũ ahika njoki rĩ aciari nĩ magĩũkaga kũmenya kũrĩa kũrĩa mũirĩtu wao arakiumire aciari a kĩama nĩ marĩ moka gũkũ ona hĩndĩ ya ũthoni rĩ tondũ kĩama nĩ agĩũkire gũkĩmenya mũciĩ maugire matingĩũka tũkire na twethire mũthuri ũngĩ wa kando na kũu bamĩrĩ-inĩ maugire matingĩũka. Nĩkĩ kĩngĩgiria moke? Mzee wa nyumba kumi nĩwe wandehire wĩtagwo wa Gaceri ona ũngĩenda namba yake no ngũhe akũhe rũgano ndĩrenda gũkwĩra na ti ũrathoni ndĩrenda kwaria wanyita mũthee athomeire maandĩko akĩnjĩra mũtumia ũrĩa ũgũragwo nĩ ũrĩa wakomete nake rita rĩa mbere ũngĩmũcokeria atĩa na nĩ thoguo Rĩu rĩ aciari matirĩ moka gũkũ gũtirĩ mũciari ũrĩ woka gũkũ na matingĩũka tondũ ona kwao nginya maithe mao na manyina mao makuaga na matingĩthiĩ mathiko. Haya kĩũria kĩu gĩngũkũria njoki tondũ no ũkorwo rĩngĩ ũĩ rĩ reke tuge atĩrĩrĩ acio angĩ othe no makorwo makĩrĩ na thĩna na kĩama acio angĩ nĩ matũnganaga acio angĩ nĩ maragia inyuĩ mũtarĩ ho amwe nĩ ũkinyaga handũ ũkaigua heo matararanĩria heo mararanĩria rĩu niĩ by the way Ngũgĩ ni family ĩyo ndiendaga kũmĩingĩrĩra mũno ona ndiendaga story cia kũigua nĩ ngwaria ndeto ciao wendaga maikare oro ũguo nyendaga maikare oro ũguo na njikare ũguo we kĩama nĩ mwaragia na brothers na sisters ciaku Niĩ gũtirĩ sister akwa ũhũragĩra thimũ gũtirĩ brother akwa ũhũragĩra thimũ tiga ũcio ũraumire njera arahũrire thimũ haha kwarĩ iyo na ng'ano iria aheangire haha ngĩmwĩra ndirakwerewa niĩ ndirakwerewa nĩ ndeto irĩkũ ũrahe tondũ ndeto iria mũndũ ũcio arakũhe rĩ mũndũ ũikarĩte njera mĩaka 26 atuĩrĩirwo kĩnyonga Ngai agateithia kauma njera rĩ ndeto iria arahe niĩ ndiraciere haya nĩonire video ĩno ĩrekĩrĩtwo nĩ Ngũgĩ wa Karanja hau nĩho etĩkĩrire kũnjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndamũgwetire niĩ ndikoragwo na ũru kĩama witũ niĩ nĩ ngwendete nĩ wandeithirie harĩa wahotire nĩ ndaumire njera nĩ wanjĩkire wega hĩndĩ ĩyo nĩguo etĩkĩrire kwaria no korwo tũtiaririe ndangĩaririe nĩkĩ tondũ athire agĩthungũkwo akĩheo ndeto ciakwa akĩheo ndeto cia njoki niĩ ngwĩraga atĩrĩ Ngũgĩ wa Karanja no na ndaka nyũmba twerirwo tũrĩ a Freemason Na nĩ nyũmba ya mabati. Ndarĩ ũndũ wa devotion ona andũ karau manjĩtigĩte. Ĩyo nĩ haru. Ona andũ mangorete, ona andũ mangorete rĩu rĩu andũ ona ũngĩthiĩ nginya karau ta hĩndĩ ĩyo twarĩ igongona rĩa my brother, he mũkũrinũ warutĩte raini sister yakwa ĩtagwo Njeri, tũtikageithio nĩ andũ tondũ tũkĩte na roho wa ngoma. Nĩwanyita? So maũndũ macio mothe wamekĩre hakiri nĩ ngũhũpu no ũmakue no ũgacoka ũkamathengia. Atĩrĩrĩ bishop, we wĩ ta bishop nĩ ũrĩ wageria gũcokanĩrĩria andũ anyu Ĩ na mũkĩarie? Ngamatwarĩra nginya mapasta tondũ gũtirĩ mũndũ ũrutaga igo gũtirĩ kĩnyũthi wĩyenjaga, ngamatwarĩra nginya ahunjia mamarĩrie. Sister mũtumia mũtumia ũnderete wĩtagwo Jane na arohurũka ũhoro, ndamũgĩrire gwake arĩrie mũthee, ngĩgĩra ũngĩ wĩtagwo Gĩthĩnji amarĩrie makĩaga kũigua. Acio matiguĩkaga mahana gĩthũ, matiguĩkaga nĩ andũ a kĩruka gĩtamenyekaga nĩ kĩruka kĩa mũhĩrĩga ũrĩkũ. He ĩyo bamĩrĩ ĩkĩrĩ bamĩrĩ ya drama na niĩ ndikwenda ndikwenda gũkĩmĩingĩrĩra mũndũ nĩ magĩikare ũrĩa mekwenda. Rĩu ũhoro rĩu. Nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩhana rĩu rĩ. Na rĩu rĩu nĩ mũgĩkoretwo mũgĩikarĩte wega na nĩ arakĩgwo rĩu rĩ, gwa kahinda gaka tũkinyĩte rĩ, we kĩama we wonaga we nĩ wonaga ta wĩ mũroge? Niĩ hakwa rĩ, hakwa niĩ Ngũgĩ wa Karanja kĩrĩa ingĩkwĩra rĩ, mũrogi rĩ, mũrogi to mũrogi ũrĩa ũngĩkũigĩra gĩthitũ harĩa, arogi arĩa aingĩ nĩ a kĩroho. Nĩwanyita? Ũnyite wega. Niĩ kũgekwo gwakwa na kũrogwo gwakwa, arĩa marogete kana arĩa manyitĩte mĩgwate nĩ arogi a kĩroho. Ndiũĩ kana ndacokia kĩũria gĩaku. Arogi a kĩro arĩa matendaga kuona Bishop Kĩama agĩthiĩ na mbere. Na rĩu nĩ ũrogi ũyũ wa kĩroho rĩ, tũngĩhota kũũruta atĩa? Ngũhoere. Rĩu rĩ, ũrogi ũyũ wa kĩroho mũndũ wa Ngai rĩ, Ũratheka ndaigua nĩ ũkũhoera. Nĩ ũkũhoya, hatirĩ na thĩna, nĩ ũkũhoya. Ũkĩhoyaga nĩ wega gwĩtigithũkania na andũ arĩkũ? Na nĩkĩo niĩ Ngũgĩ wa Karanja no ũrigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũthiaga ta rĩu we nĩ ũthiaga event, niĩ ndũrĩ wanyona kuo. Wĩciragia njagaga gũka nĩkĩ? Tondũ nguma hau nyume na matũhũhũ. Ũkuma hau harĩa ahiki matũraga mategete bishofu, ume hau wĩkore ũrĩ ũgwati-inĩ kana wĩkĩrĩirwo nginya kĩndũ ndawa wĩkore ũrĩ ũgwati ũrĩ ũgwati-inĩ. Ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja, niĩ ndĩrĩ ona maũndũ maigana matatũ. Nĩwona ciana iria ũrona harĩa, ciana cithiĩ ũcoke thukuru, na niĩ ngoro yakwa nyambe hone, mũtumia niĩ nditindaga ngĩmũhe maũndũ maingĩ tondũ nĩwaigua thĩna ũrĩa akoretwo naguo from 2019. Ngũgĩ wa Karanja na andũ marenda niĩ kũnina nĩgetha ndĩmũtige akĩrĩo nĩ thĩna, no ndigũthira nĩ tondũ wa Ngai. Ciana iria cione gĩthomo nake ũyũ nake Ngai amũteithie, Ngai amũhe handũ atĩ no aige handũ angĩrũgama, handũ angĩruta kawĩra, Ngai amũteithie. No ũhoro wĩgiĩ kũrogwo Ngũgĩ wa Karanja rĩ, arogi arĩa maroganaga rĩ, kana arĩa maroganaga ona thaa ici ndikwaga gũkwĩra rĩ, nĩ akũrinũ arĩa mena iremba, arĩa mohagĩra mekĩraga kanjũ ciĩgariĩ na akaranga Bibilia na akauga nĩ ndanina kĩama ndakanateithĩke. Ta rĩu kwĩ mwarĩ wa maitũ augire agatigĩrĩra nĩ ndathira, mwarĩ wa nyũkwa ngatigĩrĩra kĩama nĩ athira, na ndĩraugire ngũmũgweta nginya Jesu agacoka. Nĩkĩ mũrorania nake? Gũtirĩ. We Njoki to nĩũiguaga nĩũiguaga kĩama rĩmwe na mbara ciake cia kũrinũ na kĩ na kĩ rĩ. Karĩ kĩ mworanirie na kũrinũ na we wĩ mũkũrinũ nake nĩ mũkũrinũ? Rĩu nĩwamenya niĩ Ngũgĩ niĩ ndirĩ mumĩri mũno na ndirĩ mũthii mũno. Rĩu we nowe tu ũngĩmenya tondũ nĩwona rĩu nĩwe ũkoretwo ũingĩranĩtwo na ahunjia aingĩ. Rĩu niĩ ndirĩ ndaingĩrana We wĩra waku no mũciĩ. Niĩ ndirĩ mũitĩrĩrie maguta. Ta rĩu Ngũgĩ wa Karanja rĩ, harĩa tondũ nĩ wokĩte hĩndĩ haha nĩ wokaga harĩa hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na kanitha. Ona ndĩrenda gũkũria kanitha waku nĩkĩ wekire? Harĩa kanitha nĩ kũbunjwo wabunjirwo rita rĩa kerĩ, ũkĩiywo mĩgeka ĩrĩa yarĩ yothe kũu na ũgĩtiga wathũkangira, ũgĩtiga mathũkangia mĩrango. Ngwenda gũkwĩra Na atĩrĩ, makĩmĩaka kũu. Ĩĩ, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ tũragerera rĩ, nĩ maũndũ spiritual na maũndũ mehithĩte mũno, na roho wa Kaini na roho wa wĩiru nĩ ũraruta wĩra na njĩra nene mũno. Ndore kamera ĩno ndĩmere atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ Ngũgĩ wa Karanja ciana irakua ciĩ nini, mĩaka ĩrĩa niĩ Karanja ndĩ nayo nĩ mĩaka mĩnini mũno ndigĩte ciana ici cigana ũguo, mĩaka ĩrĩa ũyũ enayo nĩ mĩnini mũno atigĩte ciana ciake cigana ũguo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ aya hĩndĩ ĩrĩa mona nĩ warũgama na nĩ wehanda, ona matiũkaga marĩ anini, mataimaga ũtukũ, magoka magathungũka kanitha ũcio, Magathungũka ona mũciĩ nĩ ũgũkora magĩthungũka mũciĩ kanitha ũcio ũgeka atĩa? Ũtangĩkorwo Njũrie atĩrĩ, wĩiguĩte. kanitha wa Mwathani kaĩ watuĩkire wa gwĩka magongona ma nduma? Watuĩkire wa arogi. Ngũkwĩrĩra haha akũrinũ matuĩkire arogi. Ona akĩaragia na hinya ĩ. Ti akũrinũ nĩ atu nĩ andũ aingĩ. Ona ti ah, ah, niĩ arĩa niĩ ndauga arĩa njũĩ Ngũgĩ wa Araiga Karanja. arĩa oĩ. Ndauga arĩa njũĩ Ĩ. tondũ gũtirĩ mũhunjia wa kanitha wa PCA ũngĩũka gũkũroga. Ũrarogwo nĩ mũndũ ũramenya Rĩu kanitha waku nĩ wathirire na ũramenya biũ. atĩrĩrĩ ũrĩa ũretia raini na ũrĩa ũreka atĩa na ũrĩa ũrahuka kanitha wakwa niĩ ũyũ wa haha nĩ ndahingire ũyũ wa haha nĩ ndahingire na ũgĩkomborithio na ũgĩkomborithio nga SDA. Rĩu kanitha wa bottom up nĩ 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 SDA. Ona kwanja rĩtwa rĩu kwanja rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩandeheire thĩna bottom up maugaga nĩ mbeca ndahetwo nĩ Ruto na niĩ ona ndirĩ ndona nginya mũndũ ta ũcio andeheire kĩndũ. Rĩu rĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ Njoki mũndũ waku atĩ nĩendete mbara cia social media nĩguo. Rĩu ĩ niĩ Ngũgĩ ĩ ke njuge rĩ, nĩ ngeretie kwĩra kĩama atĩrĩrĩ, ona angĩkona mũndũ akĩmũingĩrĩra social media kana arĩtie ũru rĩ, agakiraga Agatiga kũrakara agathiĩ mũno. na thĩinĩ akera Ngai agathiĩ akeĩta kamũcemanio akera Ngai atĩrĩrĩ, we Ngai mbara ĩno ndĩragerera ti yakwa tageria kũndũĩrĩra tondũ ndingĩhotana tondũ Danieli rĩ mageririo maigana Paulo na Sila mageririo maigana Ngũgĩ wa Karanja nĩ maigana wanĩkĩtwo ma maheni Ndũraga gũkũ citiwe ko citũra ciaragio. andũ nĩ aingĩ rĩrĩ Ngũgĩ nginya anene mena marĩtwa manene matũrĩte gũkũ social media ici manĩkĩtwo cia maheni cia ma Ngũgĩ ũngĩonia andũ ndũrabuatĩria maũndũ marĩa marakũigĩrĩra kana mbara iria marakũhũra nĩ andũ nĩ makinya handũ makanoga Matiganaga nacio. no reke ngwĩre Ngũgĩ mũndũ angĩgũcogotha ũmũthĩ mũcokanĩrie rũciũ mũcokanĩrie mũndũ ũcio nĩ amenyaga mũndũ ũyũ nĩ endete mbara reke twenderee na mbara ĩrĩkũ niĩ nĩ ngeretie ta rĩu nona he kaũndũ kambĩte gakaumĩra ka, ka TikTok ka last year ningĩ February-inĩ maũndũ maharanaga natuo TikTok ĩ niĩ nĩ ndakirire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩama takiraĩ na wehithaĩ waga kũingĩra kũrumana we ũkaingĩra okorwo nĩ ka video ka Ngai karekondi kaũndũ ga kĩhunjio we ũkeyumĩra andũ nĩ magwĩka atĩa na nĩ akinyire handũ akĩamba agĩtiga kahinda we nginya andũ makamũragia kathire kũ rĩu niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ Ngũgĩ okorwo nĩ TikTok nĩ tũingĩre TikTok ĩyo nĩ tũhunjĩrie andũ kana twarie tũmaũndũ o ũguo necessary o ũguo no gũtinda ũgĩcokanĩria na andũ Ngũgĩ ta rĩu ingĩkorwo ngĩgwetha ngũgũcogotha na kaũndũ kani Nĩgetha nani njũke Rĩu na nawe nĩguo ũke mbĩrĩrĩki. na mbĩrĩrĩki ciaku twambie gũcokania nĩ ndakuonera kamweke no Ngũgĩ ingĩgũcogotha ũngirĩre nĩ nguona he angona Ngũgĩ ndarĩ na wĩra wakwa reke njĩke atĩa Ndĩhorerere. ndĩhorerere rĩu niĩ nĩ njarĩirie kĩama Ngũgĩ ngamwĩra kĩama ti andũ othe mangĩkwenda na ti andũ aingĩ mendete mũndũ wendagwo nĩ percentage nini mũno wĩ wona mũndũ nĩ agũkĩrĩra kana nĩ aria ũru ĩra Ngai Ngai we mwĩto ũyũ tiwe wa ti niĩ ndeĩtire nĩwe wekire atĩa wanjĩtire mbara ici cioka cihũndũrage na nĩma nĩ cirĩhũndũragwo Ngũgĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩ hinya ngamwĩra atĩrĩrĩ gĩa na kũhorera nĩguo na andũ matige kuona atĩrĩrĩ karĩ we wendete mbara no nĩ gũcogothwo cogothi Wacogothwo nawe ũgacokia. we ũgacokia no wekirĩra andũ nĩ magũtigana nawe tondũ na he handũ harakinyĩte andũ makaiga ĩ nĩ twamenyeria kĩama nĩ maũndũ make Nĩ wa ti drama, mũrwaru." ĩ. no ngĩarĩria andũ aya a platform yaku Ngũgĩ kĩama sio mzuri niĩ nĩ ningĩkorwo njũĩ na mami ta ũrĩa nĩoĩ karũgendo karĩa twathiĩ nako kuma rĩrĩa kĩama arwarire koguo niĩ ingiuga ti drama ciake thaa ici nĩ kũrwara e mũrwaru tũmũnyitĩrĩre tu na ihoya na kĩrĩa kĩngĩ Rĩu njũrie atĩrĩrĩ ta kwa mũhiano rĩ rĩu rĩu nĩ maũndũ marĩkũ rĩu mamũgĩtĩire hinya nĩ ta maũndũ marĩkũ? okorwo rĩu nĩ ta Ngũgĩ ta rĩu thibitarĩ nĩ tũbatiĩ gũcoka tondũ he test ĩyo arendekana thaa ici ndiĩkĩtwo niĩ kĩrĩa ndambire gũtũmĩrwo hĩndĩ ya Bamasi rĩ nĩcio twakorirwo ndamũtwarire tondũ hĩndĩ ĩyo kĩama ndangĩra ona nĩ eka wega inyuĩ nĩ amũgĩra na hau niĩ nĩ ndagĩrire nginya Bamasi na gũkũ bara arathiĩ okorwo nĩ ngari no njĩtirie taxi ndĩmũrute haha ĩthiĩ tweterere athondekwo na rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ ũtukũ agweterera nginya tũkĩũĩ thibitarĩ ici no mũhaka We he wĩra ũikare ũrutaga? gũkũ. Niĩ ndirutaga wĩra Kũu inyuĩ rĩ gũtirĩ wĩ thaa ici. Ndangĩrahotire gũkorwo akĩruta wĩra Ngũgĩ wa Karanja kuma 2019 gũtirĩ wĩra angĩrahotire no igua nĩ arĩ na thĩna wa ngoro na athondekagĩrwo kũndũ gwĩtagwo Naikuru kwa mũndũ wĩtagwo Dr. Oganda gũtirĩ wĩra angĩrahotire gũkorwo agĩthukia kĩndũ kĩritũ kana akĩruta wĩra ũguo mũndũ ũcio akoretwo agĩtungatwo nũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩmũtungata ũguo niĩ maũndũ makwa marũgamire hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ na kanitha nginya karaũ wanyita maũndũ makwa mambirie kũrũgama nĩgetha nyambe ndĩmũtunga Ona mũndũ wĩ harĩa kamera-inĩ rĩ, ona ũrĩa ũkũmũrora rĩ, nĩ ekuona nĩ mũtunga, nĩ mũtungate. Ũguo niĩ Ĩĩ, nĩ mũtungate Mũndũ wa akĩroreka rĩ. Karanja, ĩĩ, ũngĩikara Ĩĩ. kwĩragwo mũikarania na kĩimba ndathiragwo nĩ maithori. Wambe ambe anyite gĩikaro kĩndũ kĩrĩkũ. Niĩ kuma rĩrĩa Njoki arwarire rĩ, nĩ ndagĩire na gathĩna kaingĩ ndiĩ thĩinĩ wa meciria make. Wacoka wathiĩ harĩa wakora mũciari ũkamwĩra na mũtumia wakwa ndaraigua wega, ũyũ ũmũcokie mũciĩ ũmũteithagĩrie mũ mũndũ ũcio nĩ agũteithia. Aca, Ndanagũteithia ndanandeithia. Ndanagũteithia kũmũcokia Na, mũciĩ. na rĩu rĩ, ũririkane atĩrĩrĩ, nyũmba nĩ njerũ, nĩ ndaka nyũmba na nĩ twaingĩra, arakwĩra oya mwana cokia mũciĩ O, ũmũteithagĩrie rĩu kuo. kuga Rĩu ndehere mũkũrũ mwana O, wake. endaga mũtigane. Rĩu endaga tũtigane. Ũndũ ũngĩ ngwendaga gũkĩra baĩra haha, hĩndĩ ya ũthoni, tũgĩũka ũthoni haha nĩgetha tũke tũmenye mũciĩ, mũthee augire ndegũka, mũkũrũ akiuga ndegũka. He mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo wa Gaceri, mũthuri mũrata mũno, na nĩ ahũragĩra thimũ na ta hwaĩ nĩ tũraririe nake mũno haha, anjĩrire nĩ arega. Ĩ rĩu niĩ ngũtuĩka thoguo, na tũgĩũka nake na tũgĩka maũndũ marĩa twekire na ithuĩ tũgĩthiĩ na ũhoro ũgĩka atĩa, na ũhoro ũgĩthira. Ũcio ngĩ ngaindi na ũhoro wake ngĩka atĩa, na niĩ ngĩmera maikare kũraihu nake tondũ matiramwenda. Nĩwanyita? O mũndũ aikare kũraihu nake tondũ ndareka atĩa, ndaramwenda. We ikarie na mũtũrĩre wake na niĩ njikare na ciana ciakwa. Nĩwanyita? Nĩgetha tũhote gũtwarana mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩire. Ngũgĩ wa Karanja, niĩ rũgano rwakwa rwakinyire hau rwa gĩcagi, indo ci hau, nyũmba ĩ hau, ona gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, no ndameheire nĩgetha ũyũ agĩ thayũ. Ĩĩ. Haya, thank you. Na ndĩrona ciana ci gũkũ mũciĩ, nĩkĩ Njoki ciana itarĩ thukuru? Matithiĩte cukuru, Ngũgĩ, tondũ niĩ kĩrĩa rĩu ndambire kuona rĩ, ndambire gũteng'erania na ũrĩa mũhiũ wa ndwari, ngĩkiuga Ngai tondũ no agĩũkaga ĩ, Ngai no agũka ciana icoke kĩ Icoke thukuru. Icoke thukuru. Rĩu ciana icokete thukuru nĩ tondũ wa kwaga school fees. Ĩĩ. Rĩu ta ko muona mũndũ wa kũmũteithĩrĩria rĩ, ĩ ko muona mũndũ wa kũmũteithĩrĩria rĩ, waiga nĩ ta kĩ? Wa mbere nĩ kĩama athiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ. Wa kerĩ nĩ school fees. School fees. Na mũndũ angĩkorwo mũndũ angĩremwo nĩ gũkĩhe mbia cia kũiga kawĩra rĩ, mũndũ angĩkorwo na wĩra no nyende. Ĩĩ, rĩu no ndute nĩguo hote rĩrĩ Ũkĩrũgamĩrĩre family yaku. Tondũ kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ihinda rĩrĩa kĩama nũngamĩrĩire rĩ, kamũira oke sawa rĩ, na Tondũ nawe ũmenye tondũ nake nĩ arũgamire nawe hĩndĩ ĩyo ũrarĩ mũrwaru ngoro, ũrarĩ hamwe nawe. Biũ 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 biũ. Ĩĩ. Biũ, tondũ na no igua nginya arĩ na ngari akĩmĩendia etha thondeki athonde, tondũ kĩrĩa akĩigĩire gĩagĩthira, nĩ mũrimũ wa ngoro ndũrĩ itherũ, Ngũgĩ. Kĩrĩa akĩigĩire gĩathira rĩ, akĩona kĩega ningĩ oe ngari nĩguo ahote gwĩka atĩa, tondũ nĩ ma, Ngũgĩ, kĩama we ndarĩ ingĩra social media kũhoya atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa atũrĩte mũrwaru. Ĩ, ndarĩ ahoya mbeca. Ndarĩ ahoya, no kwa ihinda rĩrĩ tondũ ndarĩ na niĩ ndiragĩtũrĩte wĩra ĩ, nĩkĩo tũronekire kĩ social media. Ĩĩ. So tũkũhoya Ngai atũteithie. Niĩ ndimwĩraga niĩ ũtonga ũrĩa niĩ ngoragwo ndĩ naguo mũno nĩ platform ĩno. Nĩguo. Na nĩyo heaga andũ nĩgetha mũndũ makĩaria na kĩama gũkũ andũ nĩ makĩmũĩ na nĩ makĩmuona, nĩ tũkoretwo twĩ nake kwa ihinda inene mũno. Ũyũ nĩ arabatara gũthiĩ rehab. Kĩama ai, niĩ rĩ, ndaria na ndagĩtarĩ rĩ ira, ira, tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa mũroraga aranjĩrire atĩrĩrĩ, kĩama kĩrĩa arenda, arenda counseling mũno. Na rĩu tondũ rĩu rĩ, Ngũgĩ, niĩ ndigagwo rehab ithe ndĩtũgĩtwaragwo andũ arĩa A kũnyua makeremetwo nĩ njohi. gũtiga mĩhandarati na kĩ. We nĩ ũhũthagĩra mĩhandarati, ngũrie haha? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngũgĩ. Amba ũcokie Aca, kĩũria, nĩ ũhũthagĩra mĩhandarati? Mĩhandarati ndihũthagĩra, na niĩ ndirĩ ndathiĩ rehab. Na ndigũthiĩ rehab, ndirĩ ndathiĩ na ndigũthiĩ. Na Ngũgĩ, ndanona ũgĩka show nyingĩ mũno cia rehab. Tondũ niĩ nĩ ningĩ Nĩngũbuataga niĩ nĩ Ngũgĩ. ndwanaga rehab Ngũgĩ, onakorwo ngĩthiĩ nake o rĩu. Onakorwo tũtiaragia nawe mũno rĩ, niĩ nĩ ngũbuataga mũno. Angĩkorwo gwĩ video buataga nĩ ciaku, na niĩ ngoro yakwa nĩ kwendete, Ngũgĩ, nĩ buataga video ciaku, na rĩrĩa ndabuata video rĩ, rĩu niĩ ndingĩkĩhana kamũndũ etagwo atĩa, kamũndũ gaka Karitũ. Karitũ. Ĩ, andũ acio nĩ amoĩ makĩaragia nao gũkũ. Kerĩ, niĩ hakwa ũndũ ũrĩa ndĩreka, ndĩreka ndĩ nomo. Thĩna nĩ ũyũ ũmwe, ihinda rĩrĩa mũndũ wa develop kĩndũ gĩtagwo ulcers kana gas yambata mwĩrĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na kĩrĩa nyamũ ĩyo ĩthiaga thĩinĩ wa mũtwe, ĩgakorwo ĩ confusion thĩinĩ wa mũtwe nginya ũkarĩo nĩ mũtwe. Ta rĩu ndaire ngĩrĩo nĩ mũtwe, na ira ndĩratindire ngĩrĩo nĩ mũtwe. Ũguo rĩ, niĩ ndirona sababu ya gũthiĩ rehab, niĩ ndĩ sawa. Okay, ũguo Na nĩguo. Mũkũrũ no akwĩre haha, no akwĩre atĩ gũtirĩ ũndũ njĩkĩte mũru We ũyũ nĩ ũrona ta arabatara. We Njoki, we nĩ ũraikara nake, nĩwe mũikare na mũtĩ gĩtina, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambũ ĩrĩaga. Rĩu nĩ rĩ ko ndĩrera ko kũrerwo atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, Ĩhĩ, he handũ andũ matwaragwo thibitarĩ ya makansula rĩu gũkĩra ũguo. Ekwo counseling. A counsel, no ti atĩ rehab, tondũ ndi rehab rĩ, nona ti atĩ nĩ njohi akĩnyuĩte akaremwo nĩ gwĩka atĩa, kũhũthĩra mabangi nake, no ingĩkĩigua he handũ angĩtwarwo ambe a relax, a relax kwa mweri ta ũmwe, no ti rehab, tondũ harĩa Ngũgĩ ũngĩmenya atĩ andũ nĩ magĩtwaragwo kanyũmba gaka, kanyũmba kena kila kitu, mũtumia atigwe sawa na ciana ci sawa, we ambe ahurũke meciria rĩ, it's okay. Tondũ rehab, mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja rĩ, no nĩ ndatwarwo rehab kana ndathiĩ rehab, ici ti ciana no anga ciĩ thukuru. Haya, ũyũ ti mũtumia ĩndenda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ategemeire ũ o niĩ. Kumania na hau rĩ, harĩa araikara rĩ, ti handũ niĩ njĩtĩkĩtie hena security. Ũguo haha hena ũndũ maita matatũ: ciana ici ikorwo na irio, ũyũ akorwo e secure, na ciana icio ikorwo nĩ irathiĩ cukuru. Maũndũ maigana matatũ. Rĩu rĩ, Wanyita? ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, Njoki njĩra rĩ, Ngũgĩ. nĩ mwĩna kĩama rĩ, Ngai no egũtũmana, tondũ ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie nĩ atĩ nduma ndĩtũraga no kũrĩkĩa. No ĩkũrĩkia, Ngũgĩ witũ. Na ĩno no season mũragerera, no mũkũhĩtũka mũthĩ-inĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũkiria na amũtware kũrĩa endaga kũmũtwara. Na nĩ ngwenda kũ request mũndũ wothe ũratwĩrorera, nĩ waigua ngwĩciria ona nĩ watwana rũgano rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Kĩama na Njoki wake. Na Njoki, nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, ũkĩte haha nĩ waheana hinya atĩ maũndũ mau mothe marario nĩ mama na kĩ, no kĩo kĩrute wĩira. Tondũ nĩgetha njĩra nĩ gwetha yethagwo, nĩgetha Ngai nake agatũmana. So nĩ tũkũhoya Ngai atĩ nĩ egũtũma araika ake, na nĩ njũĩ araika amwe nĩ arĩa maratwĩrorera, nĩgetha oke arũgame hamwe na inyuĩ, na oke Ngai amũtware kũrĩa endaga kũmũtwara. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũkiria thĩinĩ wa mũkuru ũyũ mũrĩ thĩinĩ waguo, na nĩ mũgũkĩra na mũtuĩke aguo, na nĩ mũgũtoria na nĩ mũkumĩra. Kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ gũgakĩa. Na rĩu tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie, Ngai nĩ egũtũmana. Koguo rĩ, mũndũ angĩenda kũmũ support rĩ, angĩmũ support na namba ĩrĩkũ? Kũheana yaku. O namba ĩrĩa hũthagĩra, 07 17 561 415, 07 17 561 415. Marĩtwa maku nĩ marĩkũ? Naftali Gacanja. Ingĩ nĩ mamĩũĩ. Onawe rĩngĩ no ũtũhe namba yaku, Njoki, nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũtwarĩria. 0796 503 453, 0796 503 453. Grace Mwangi. So Ngai nĩ ekũmũteithĩrĩria na Ngai nĩ ekũmũtwara kũrĩa endaga. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie, niĩ ndĩ ũmwe andũ arĩa metĩkĩtie hinya wa Ngai ũrĩa ũgarũraga maũndũ, tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ũmũthĩ no ngorwo ndĩ thĩ, no rũciũ Ngai no atũmane. So kĩama, nawe ũtige gwĩciria maũndũ maingĩ. O Ngai ũcio ũtũrĩte ũtungatĩte, we nĩ mwĩhokeku. Na tondũ wĩragwo atĩrĩrĩ, maandĩko maigaga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩrĩrĩ, mũndũ gũtinda ũgĩciria ndũngĩtũma rũciũ rwaku rwerũhe kana rũire. Koguo maũndũ mothe marekagĩrĩrio Ngai, tondũ rĩu rĩ, he ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenyana nĩ wa bata mũno, na nĩ ngwenda tũũhĩmbĩrie mũno, na ĩno nĩ lesson ĩrĩa heya ndaiga mwaka ũyũ maita maingĩ mũno. Kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ twage kuona ta rũciũ rũtarĩ rwega rĩ, nĩ gwĩciria ũhoro wa rũciũ no wĩ ũmũthĩ. No twĩragwo atĩrĩrĩ, ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Ngai oigire atĩrĩrĩ, tũhoyage o indo cia ũmũthĩ ũmũthĩ, tondũ nĩguo Ngai atũhete. Tũtiũĩ ũhoro wa rũciũ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ kana nĩ agakorwo ho. Gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ kana nĩ agakorwo e muoyo. Rĩu rĩ, tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ona ciana cia Isiraeli rĩrĩa marĩ kũrĩa werũ-inĩ meragwo atĩ muoyo irio cia ũmũthĩ, ti cia rũciũ. Rĩu tondũ Ngai nĩ atwarahũrire mũthenya ũmũthĩ na nĩ tuonire, nĩkĩ tũ embrace o mũthenya, oro mũthenya, oro mũthenya. Tũtikareke rĩrĩ wĩtagwo atĩ twĩragwo mũkoroko wa gwĩciria ũhoro wa rũciũ rĩrĩa Ngai atarĩ aratũhe. Twambe tuhe mũthenya ũyũ atũhete, tondũ rĩu kĩama angĩkorwo Ngai nĩ akwarahũrire ũmũthĩ rĩ, na Ngai nĩ agũteithĩtie na maitũ nĩ akwamũkĩrĩte rĩ, na ũmũthĩ nĩ ũkuona kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ, ndũtigane na rũciũ. Rũciũ rwakĩa rĩ, ũtakĩũĩ ũrĩa Ngai ageka. So meciria macio mothe manyihanyihe rĩu, kĩama, wĩhoke Ngai. Na we nĩwe ũbatiĩ we nĩwe kĩonereria kĩega kĩa atĩ mũndũ no ehoke Ngai na oimĩrie, tondũ menye we nĩwe tũkaga kũrĩ we agatũmĩrĩria, we nĩwe tũkaga kũrĩ we agatũhoera, we nĩwe tũkaga agatwĩra Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ marĩa mothe. Na nĩ njũĩ kĩama, ũndũ ũmwe njũĩ na ngoro yakwa na ndirĩ na nganja naguo, nĩ ũĩ Ngai maũndũ marĩa angĩka. Nĩ oĩ. Nĩ ma. Nĩ oĩ. Koguo rĩ, so season ĩno nĩ ĩkũhetũka. Na season ĩno nĩ ĩgũthira na Ngai nĩ ekũmũtwara kũrĩa endaga kũmũtwara, although gũtikĩrĩ mũndũ ũtagĩbataraga ũteithio na gũtirĩ mũndũ ũtagĩbataraga rĩngĩ gũkĩ boost oro hanini nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere. So ndakena kuona mũrĩ o kuo, ngũkĩte kuona ũrĩa mũragĩthiĩ na mbere, na ndĩmũmĩrie, ndĩmwĩre Ngai nĩ ekũmũrũgamia na nĩ ekũmũtwara kũrĩa arenda kũmũtwara, na ndĩmwĩre nĩ gũkwagĩra, it shall be well, na season ĩno no ĩgũthira, no ĩkũhetũka. Na tondũ andũ nĩ magĩtuonaga na inyuĩ nĩgetha mũrata ndagatuĩke atĩ niĩ njikaraga oro na kũu ũguo, no ndigĩũkaga ũguo. Twĩna maitũ harĩa, ndiũĩ kana Sam nĩ ũkũreka maitũ atũgeithie. Kĩathiĩ oro harĩa maitũ harĩa atũgeithĩrie. Ikarai o hau oro inyuĩ. Maitũ ikara oro hau ũrĩ. Toro hau ũguo. Maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Akumio Jesu. Ũyũ nĩwe nyina wa Njoki, na nĩwe maitũ witũ, nĩwe tũkire gũcera mũthenya ũmũthĩ, na gũkũ tũikarĩte nĩ gwaku. Nĩ gwakwa gũkũ. Rĩu rĩ, andũ aya nĩ magũkorire? Andũ aya nĩ mangorire marwarĩte mũno. Ũyũ warĩ mũringe kĩongo. Mũndũ ũyũ nĩ tũramũigua inyuĩ mũtikarie. Arĩ muohe. Mũndũ ũyũ na ndangĩahotire gũkinya na kũgũrũ. Oirwo ndundu. Akĩrehwo nyũmba. Arehwo nyũmba akĩrara arĩ o mũrwaru. Tondũ arehirwo mũthenya warĩ wa Juma. Kiumia tũgĩtinda nake arĩ o mũrwaru. Gũgĩthiĩ gũtuka rĩu kĩndũ ta thaa igĩrĩ rĩ, ngĩona mũndũ ũyũ ndangĩrara ũmũthĩ ahana ũguo. Ngĩkĩra ũyũ ahũre thimũ, ahũrĩre mwanake wĩ kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Keno. Amũhũrĩre oke njarie nake. Ngĩoya thimũ ngĩaria na ngĩmwĩra ndakwĩra tondũ nĩ ũrarehire mwanake ũyũ gũkũ na nĩ mũrwaru mũno, ndagũthaitha ũke. Rĩu oka rĩ, oirwo ningĩ njuu na mwanake wakwa wĩ haha wa mũirĩtu wa mwanake wakwa. Akĩoywo, no oirwo ndangĩhota gwĩkinyithia ithe wa Nyambura kũgũrũ gwakinye thĩ. Akĩoywo ta gatungĩ akĩrehwo kũ ngari-inĩ. Rĩu arehwo ngari-inĩ nĩaigaga atĩrĩrĩ, mami nĩ mũkũrũ nĩ wanyingata, ndĩ gũkũ gwaku ndikaingĩra na kĩhingo. Angona nĩ kũmũingata. Ona tarĩ kũmũingata, no nĩ thibitarĩ aratwarwo. Nĩ thibitarĩ aratwarwo Murang'a. Haya, Maragwa. Agĩtwarwo Maragwa rĩ, athire magĩkoma ũtukũ ũcio. Maheirwo rũtha mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 10 ũguo kana 11. Magĩũka. Oka ningĩ rĩ, kekorwo e mũhonu. Ngĩũria atĩrĩ, kaĩ andũ aya mamĩheire rũtha mũrĩ o arwaru? Ningĩ mũthenya ũngĩ nĩ gwĩta mwanake. Nĩ wocio o Murang'a. Rĩu atwarwo Murang'a rĩ, nakuo magĩthiĩ magĩkoma. Rĩu ka agĩthondekwo niĩ na ndawa iria ndonire aheo Murang'a ĩ, nĩcio ndonire ciamũrehere wega. Ararĩ mũrwaru biũ, kũrwara, ndũĩ kũrwara? Ararĩ mũrwaru, atangĩrakĩhotire kwaria. Ndangĩrahotire kwaria. No Njoki nĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ, ithe wa Nyambura rĩ. Ithe wa Nyambura nĩ kĩama ũyũ. Nĩ ũcio. Rĩu rĩ, arakoma ĩ, ndarokĩra. Akoma kĩroko rĩ, arĩ ona hwaĩ-inĩ ndegũkĩra. Ngĩmwĩra atĩ mũthenya ũmwe ngĩmwĩra mũkĩrie, akĩmũkĩria. Ngĩmwĩra ithe wa Nyambura, karĩ ndawa irĩkũ ici ũranyua? Ũgakoma biũ biũ ona kũrĩa ndũrarĩa. Ngĩmwĩra ndagũthaitha tigana na ndawa icio. Rĩu atĩ ciarĩ cia kĩ? Cia kũhoreria meciria. Cia kũhoreria meciria. No rĩu ũguo nĩguo athire. Arĩ mũrwaru reke ngwĩre. Ona kũrĩ andũ matarĩ tha. Ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩu mwanake ũyũ wene rĩ, ngwĩka atĩa? Ngai mwega nake mũthenya ũngĩ rĩ, ngĩreherwo Gicobu, mwanake witũ. Agĩũka akĩhoya. Ona nĩ ekũreka ahoe nĩ inegene. Ndangĩreka. Tondũ ũrĩa nake nĩ amenyaga ũyũ nĩ kũrwara rĩ, ndatindanĩire no nĩ ahoire na akĩinũka. Rĩu tũtwaranĩte nake ũguo. Kinya rĩu ũmũthĩ ũcio ũramuona hau. Ngwĩre arathitũka mathitũka we ti biũ ũrĩa arĩ mũndũ wa mwĩrĩ. Ũguo tiguo akoragwo. No Ngai no egũkĩmũhonia ũguo waiga. Tũkũmuonera Ngai. No nĩ gwakinyire hĩndĩ akĩhũrĩra nyina thimũ. Nyina rĩ akĩoya thimũ akĩmwĩra, magĩkĩaria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ rĩ ndĩ kwa mũkũrũ Murang'a ĩ, mũtikĩarie nake. Ngĩoya thimũ, ngĩmũria mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega, niĩ ndĩmũgeithagia ndirĩ na ũru, tondũ niĩ ndingĩtwarana na atĩ naniĩ ndĩĩkĩre ũru. Tũgĩkĩgeithania, ngĩmwĩra rĩu rĩ, Mũrũguo nĩ mũrwaru o kũrwara. Na nĩ mũrwaru na nĩkĩo ndakwĩra nĩ mũrwaru. Amwĩrire anjĩrire atĩrĩrĩ, hoya na ihoya rĩa mwathani maita 7. Niĩ ũcio ndĩmũnengerete Ngai. Ngai. Niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa ĩ, wĩtĩkio waku no tũkũwĩtĩkia ĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya ihoya rĩu rĩa mwatha. Maita mau 7 ũrauga. Maita macio 7. No tũhoyaga tondũ tũtiikarĩte ũguo tũtekũhoya. Na ngeta andũ a kũhoya moke mahoe ma rĩu ngakira ngakĩmenya rĩu niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga. Ũkĩona ũguo ti kũiganu. Ngiuga rĩrĩa tondũ haha nĩ okĩte na mũndũ na mũthuri rĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ mũthuri mbere ngĩmwĩra atĩ rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ wokĩte gũkũ nĩwe wokire gũkũ gwakwa ĩĩ. Rĩu ndenda ũthiĩ kwa ithe wa Nyambura uge atĩrĩ nĩ mũrwaru. Acoke akĩhũrĩra thimũ no nĩ njũĩ nĩ ũrĩa arĩirio. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ĩ niĩ ona ndinathiĩ tondũ andũ acio maigaga nĩ ndĩramahũrithania. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngai ũcio wamũmbire rĩ, nowe ũkũmũtindĩka. No ndĩrendaga mamenye mũndũ wao nĩ mũrwaru. Nĩ mũrwaru. Rĩu niĩ hau ndirĩ. Nĩ mũrwaru. Na nĩ mamenya. Na nĩ mwamenya atĩ nĩ mũrwaru. Ona tũngĩgathiĩ nayo kane. Ngaiga nĩ ũĩ biũ. Ũngĩkana ona Ngai nĩ akamenya atĩ nĩ ndakwĩrire andũ mwana wao nĩ mũrwaru. Na ndingĩokire niĩ ndĩmũingate. Ndingĩmũingata. Na nĩ tũkwenda na gwĩtĩkĩra nĩ ũmũnyitĩrĩire mũno na nĩ aroiga ũguo. Tondũ mũtumia ũyũ nĩ ageretie mũno tondũ na gwĩtĩkĩra family ĩno maikaraga gũkũ gwake. Nĩwe wĩikaraga hamwe nao nĩgetha marorage. Na no o matirĩ wĩra, marĩaga mũtumia ũyũ, makanyua mũtumia ũyũ, maitũ Ngai akũrathime mũno. Amen. Tondũ ũmamũkĩrĩte o ũrĩa ũngĩamũkĩra mwana waku kuma na njĩra ũguo. Ndamwĩrire nĩ mwana wakwa. Na no hararĩ na ũritũ wa mwanake wakwa ũcio wahĩtũkĩra haha. Nĩ ararehete thĩna mũno. Agathiĩ akaheo nĩ andũ ũhoro. Mwanake ũikarĩte haha nĩgetha ngamũhe mũgũnda. Rĩu ndakĩmerire atĩrĩ, ndĩ muoyo na itarĩ muoyo. Egũikara gũkũ. Na gũtirĩ mũndũ ũkamagiria moke kũ? Moke gũkũ. Ĩĩ, maima ona kũu rĩ. Nyũmba ĩno rĩ nĩ airĩtu akwa ti ya anake. Mwanake nĩ egwaka yake ũrĩa ũngĩ yake. Rĩu ĩno yakwa nĩ airĩtu. Mũirĩtu aroka na mũrũme. Kũu niĩ ndirĩ. Na mũmenye ũguo rĩu ũrĩa ũĩ nĩ gwake rĩ agĩthitange tũgacire nĩgetha tumanwo. Thank you maitũ nĩ tondũ wa kũrũgamĩrĩra kĩhoto. Na ngũkũhoera Ngai akũige matukũ maingĩ. Ngũikara nĩ ũndũ wa mwathani. Na tũhoere atĩ Bishop Kĩama nake nĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Na nĩ ekũmũhonia. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩgetha tũrĩkĩre o toguo twamwĩhoya mwĩtĩkĩre kũrũgama na ndungata ici cia mwathani nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmaririkana na mahote kuma no megũtuĩkania werũ-inĩ ũyũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarwara ona ũrĩa wĩna hinya mũno no arwaraga. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩũkaga ũtoĩ. Tondũ ti kĩũndũ wĩrĩgĩrĩire. So nĩ ũgũtũhoithia ũtũhoere kĩrathimo? No hoe. Hoya, hoya mũkũrũ. Hoya tu mami. Kĩrathimo gĩaku nĩ kĩa bata mũno. Rĩu gũthiaga rĩu we nĩwe wĩ igũrũ mũno rĩu haha tũrĩ. Wega. Thank you mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. O rĩngĩ mwathani nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Ona mawĩko maku manene ũtuĩkĩte mũthamaki wa thamaki. Gũtwarahũra nĩ kĩheo kĩnene na kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ kĩheo kĩnene kumanagia na kũrĩ we Ngai. Nĩkĩo nĩ twacokia ngatho. Ngai mwega na mũtũicũthĩrĩria ici nĩ ciana ciakwa mwathani. Na ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ndametĩria thayũ makiuma arĩa mekumagara na arĩa tũgũtigwo nao mwathani ndametĩria thayũ ona arĩa itarĩ nao matarĩ gũkũ mwathani ndametĩria thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ndametĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtangĩmenyeka ũrĩa gĩtariĩ o kĩrĩa kiumĩte moko-inĩ maku baba. Marathime o mũndũ na rita rĩake Jehova. Marathime nĩ tondũ nĩ ũmoĩ othe na marĩtwa mao Mũrungu rĩ hinya. Wamarathima Jesu witũ na wameka maũndũ manene na ma ũtugi Ngai, ngumo na ũgoci no ciaku. Amen. Mwathani, maũndũ mothe tũkamaiga mbere yaku, tũkamenya atĩ gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha, Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Nĩguo Ngai. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema, Mũthamaki Nĩguo mwega. Jehova. Ngai mwega na mũtugi, Nĩguo. cũthĩrĩrie ithe wa Nyambura, Mwathani. Mwathani. Mũcũthĩrĩrie na tha na wendo waku, Ngai. Nĩguo. Mũrũgamie rĩngĩ, Mwathani, Nĩguo. nĩ tondũ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Nĩguo. Ngai mwega na mũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi, Nĩguo. ndenyihia o kwĩnyihia, Baba, Nĩguo. ngĩkwĩra ũmũrathime o rĩngĩ, Nĩguo, Mũthamaki. nĩguo. Na wamũrathima na wameka maũndũ manene na ma ũtugi, Ngai, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ngahoya na ngetĩkia atĩ Baba we nĩ watũigua, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Mwathani twahoya ona twetĩkia. Amen. So twĩtĩkanĩrie atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Na tuge Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe ma gũkinyanĩra. Andũ nĩ mekwĩrutĩra, nĩ mekũheana. So thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra kwania hamwe na ithuĩ. Tũrakũririkania atĩ season ĩyo nĩ season ya Valentine, na Valentine nĩ mwendo waku ũkĩmũgũrĩre kĩheo, na andũ metagwo Phone Prince marakwĩra no ũgũrĩre mwendo waku thimũ, ũmũhe thimũ njega nĩgetha agĩe na thimũ njega, especially hĩndĩ ĩno ya Valentine, na nĩkĩo tũkũhete offers njega. Number 2, tũgakwĩra atĩ no ũgũre thimũ ũrĩhe kĩndũ gĩtagwo lipa mdogo mdogo, ũrĩhage oro kahora oro kahora kuma gwa Phone Prince. No wĩke kĩndũ gĩtagwo trade in. Trade in nĩ kuga atĩrĩ, thimũ ĩyo wĩnayo ĩkorwo ĩna S22 ya Samsung, ũthiĩ ũheo S23 wongerere kanyamũ kanini, na nĩ njũĩ mĩtaratara nĩ ĩbangĩtwo ya ũrĩa ũngĩthiĩ thimũ yaku ĩngĩthũka. Kwĩna twĩna kĩndũ gĩtagwo phone care kĩrĩa gĩteithagĩrĩria andũ gũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra njega. Ĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Phone Prince nĩgetha ũkorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra njega, especially kahinda gaka ga Valentine, nĩgetha mwendwa waku na andũ arĩa wendete mũno monie wendo kahinda gaka ga Valentine, na offers ciothe nĩ iheanĩtwo na njĩra njega. Ũngĩthiĩ kũrĩa Nairobi kũndũ gwĩtagwo Bazaar House, first floor, nĩ ũkũmakora kũu ũguo nĩgetha magũikie mbere onawe wĩikare wĩ mũkenu na maũndũ maku nĩ mekũrũmbũiyo na njĩra njega. Na tũkĩrĩkĩria, no wega ngũririkanie nĩ metagwo Mavoi Safaris marakwa hĩndĩ ya Valentine, twara mwendwa waku handũ. Na nĩkĩo magũbangagĩra thabarĩ iria gũthiĩ Masai Mara, gũthiĩ Mombatha, gũthiĩ Dubai, kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ, maũndũ maku mothe nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega na magũbangagĩra thabarĩ kũrĩa ũgathiĩ tu anga iria na batara kũu guothe ũthiĩ ũkarũmbũiyo na njĩra njega. Nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda gũthiĩ handũ April kana Christmas kana mweri wa ĩnana, twĩna kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũikara atĩ ũmenye thabarĩ yaku nĩ ũgathiĩ ũrĩhage oro kahora oro kahora. Mahũrĩre thimũ nĩgetha maũbangĩre thabarĩ kũhetũkĩra Mr Ian, nĩgetha oro nawe thabarĩ yaku ĩkorwo ĩbange wega na maũndũ maku mothe makorwo marũmbũĩtio na njĩra njega. Mahũrĩre thimũ nĩgetha magũikie mbere, ũbangĩrwo thabarĩ yaku, maũndũ maku matuĩke sorted. Tũriga gũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tikagie tuone hĩndĩ wĩngĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbere ya marigũ. Nĩ wega. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Ha marĩtwa njĩtagwo Ian Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hills, na nĩ ngwenda ndĩmũririkanie rĩu tũrorete season ya the love month of February. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda gũtwara mwendwa waku, whether it's your boyfriend or your girlfriend, kana nĩ mũtumia waku kana mũrata kana nginya aciari, nĩ ũrenda mathiĩ maga celebrate wendo wao o kũrĩa guothe mangĩkenda gũthiĩ gũgĩcerio, mwanjie kũ make bookings tene nĩ tene nĩguo tũhote kũmũbangĩra ũhoro ũcio wothe. Asanti.